Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ TIFA igũrũ rĩa ũteti bũrũri-inĩ wonanĩtie Akenya atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ 100 nĩ maranyita mbaru mĩario ya ũiguano, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 48 harĩ 100 gĩkiuga atĩ nĩ kĩrona mĩario ĩno nĩ ĩgũkinyanĩra. Riboti ĩno ho no yonanĩtie atĩ Akenya angĩ gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ 100 nĩ maranyita mbaru kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, gũkũ arĩa maranyita mbaru wabici ya minista mũnene ĩrĩa ihinda rĩrĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Musalia Mudavadi marĩ gĩcunjĩ kĩa 27. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ wa kambuni ya TIFA wĩgiĩ ũrĩa ũteti ũhana bũrũri-inĩ wonanĩtie atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ 100 nĩ maranyita mbaru mĩario ya ũiguano, gũkũ arĩa mararegana na mĩario ĩno arĩ gĩcunjĩ kĩa 19 harĩ 100, nao arĩa matarĩ na mũrũgamo o wothe nĩ gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ 100. Riboti ĩno ĩthiĩte na mbere kuga arĩa marĩ na mwĩhoko na mĩario ĩno gũkinyanĩra nĩ gĩcunjĩ kĩa 48, gũkũ arĩa marona ta ĩtegũkinyanĩra marĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza, Akenya gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ 100 maugĩte marĩ na mwĩhoko nĩ ikũhinga, gũkũ arĩa matarĩ na mwĩhoko wacio kũhinga marĩ gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ 100, na arĩa matarĩ na mũrũgamo o wothe igũrũ rĩa ciĩranĩro ici cia thirikari arĩ gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ 100. Tukĩrora mĩahũ ya ũteti, Akenya gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ 100 mararũgama na Kenya Kwanza, gũkũ arĩa mararũgama na mwahũ wa Azimio marĩ gĩcunjĩ kĩa 28, na arĩa matatuĩte mwena ũrĩa marĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100. Akenya arĩa maranyita thirikari mbaru nao nĩ gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ 100, na arĩa mararũgama na mũng'ethanĩro nĩ gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ 100. Riboti ĩno no yonanĩtie atĩ mũigana wa Akenya arĩa maranyita mbaru kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ aingĩ marĩ gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ 100, gũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 27 arĩa maranyita mbaru wabici ya minista mũnene. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, riboti ĩno yugĩte Akenya gĩcunjĩ kĩa 47 matiũĩ mwandĩki mũnene nũ, na arĩa maratambũra Jeremiah Kioni nĩ gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ 100, gũkũ arĩa marauga moĩ nĩ kanini kega marĩ gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ 100. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũno Wangui wa Mwangi. Atongoria a mĩario ya ũiguano kuma mĩahũ ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja maugĩte nĩ mehotorete gũtigĩrĩra mĩario ĩno nĩ yaterebwo ta ũrĩa kwagĩrĩire na kũhe Akenya mweke wa kũiguo. Mĩario ĩno ĩrĩa ĩraterebwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri mũmbunge Kimani Ichung'wa nĩ mateanĩirie ndeto iria iratuthũka kana irathiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ marĩ na ngayũkano. Every member of this committee is committed to the work and the logical conclusion of the work of this committee. Pursuant to the mandate, and I refer you to look at even the Gazette notice, the work of this committee is very important, and we are all committed to, therefore we actually said, and we repeat, we must learn to leave those people who are ventilating outside to continue. We agreed in principle, whatever happens in this room is what matters, and that's what we focus on. What people say outside there, we ignore. We no cio nĩguo mũthia wa mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ndĩrona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumaa kana mũthenya wa gatano, na makoragwo makĩrora ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũndũire witũ, na ndĩrona mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩtereba ti ũngĩ thikũ ici tũmwĩtaga Mike Jenga, mũthĩ tũramwĩta Jenga wa Wambui, Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Kũhana atĩa? Niĩ to gũkĩhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Nĩguo nĩguo. Na ndikĩiguĩte kunuka na cere. Ithuĩ na ithuĩ agacikũ tũtikĩikaine na kũruta wĩra kĩhinyio. Inyuĩ na inyuĩ nĩ kũhinyia. Atĩ ũngiumĩria mbere ĩmwe ũguo. Kũragio no uma haha na ndanahunyĩrĩra. Nĩguo na tũngĩhĩtia tuge nĩ wĩra ũrĩkũ nĩ tũkwanjia kũrorwo na njĩra ĩngĩ, reke tũtige gũkĩria hau. Nyingĩ tũingĩre na wandandũku tũrie nĩ wĩra ũrĩkũ. Rĩu rĩ niĩ ndĩrenda ũnjokerie mwaro ciahanda thaa 5 ndĩrĩ o haha. Thank you. Asante, asante. Na karibu sana mwiroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ kũrĩa guothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Njenga wa Mbũyũ mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na matanya makwa atĩ na kwanyu nĩ kurĩte na nĩ tũgũthiĩ na mbere to kura tu tũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga ũrĩa tũkũgetha maĩ macio na kũndũ guothe mĩtaro ĩrĩ handũ hothe mĩtaro ĩkĩrĩire. Please turerwo mbura ĩno yahota gũkorwo ya munĩko koguo tũthiĩ tũgĩtheragia nĩguo maĩ macio makorwo makĩhĩtũka. Gĩũka rũcinĩ nĩ ndakora nyingĩ kũndũ maĩ maraithire mararaha maraingaingĩha na ũgakora gĩko kĩu gĩothe gĩthererete mĩcuba maratathi. Rekei tũthiĩ tũgĩtheragia tondũ hau ũraikara hau ũraikara macio makũrigicĩirie nĩmo mangĩtũma ũtũre kana ũthire narua o ta ũrĩa kwahoteka. Karibu sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Athuri matigĩkinyĩte? Nĩ tũkinyire. Mũndũ wa Mbũi. Nĩ ũyũ. Tũkinyire. Karibu. Twakĩrĩ kĩrĩko no tũrĩũka. Na nĩkĩo tũkire. Tumire o kũrĩa Naivasha na tũkiumire o Ngware-inĩ na twagĩũka twacũgacũga nginya twagĩkinya. Gũtirĩ na jamu nene mũno no ngwĩciria nĩ thogora wa maguta ũratũma. Thogora wa maguta rĩ. Thogora wa maguta ona mũndũ aiguĩte nĩ umire Naivasha na wakinya gũkũ. Nĩ ũramenya no ũrutire wĩra. Na andũ aingĩ Nairobi marauga road trip ĩrĩa nene mũno marĩthiaga marĩkinyaga Kĩno. Matigũkinya Basha. Matigũkinya gwitũ Basha. Marĩkinyaga Kĩno magacokera hau. Rĩu rĩ tũkũhoya Mwene Nyaga no agũtũteithia. Tũtirĩ twakua ngoro na nĩ tũĩ maũndũ. Gũtirĩ mbura ĩragwo yuraga na ndĩkĩ. Kwĩragwo yuraga gũtirĩ yuraga na ndĩkĩ. No nginya ĩgakĩa. Ona mwaki wakana mũno nĩ ũthiaga ũkahora. Njuge nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ njĩtagwo Kĩgoci wa Waimĩri wa Kĩgoci. Niĩ ndĩ mũthuri mũngarĩ wa mbarĩ ya Nyaga, mũthuri wa rika rĩa Mwangi, gĩthakuti kĩa maitũ Nyambura. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩ gũkũ tondũ niĩ njugaga Inooro nĩ mũciĩ na ndinoka ira. Twambĩrĩirie FM na ndarĩ kuo twendio thiri ĩkĩambĩrĩria. Rĩu njiguaga gĩkeno niĩ nginyĩte rĩu ngona mwana ũyũ waciarwo nĩ wamuona agĩkũra mũgĩkũranĩria nĩ kĩndũ kĩega mũno wĩna mwana waku ũkona ũrĩa akũrĩte rĩ ũiguaga ngoro yaku ĩna gĩkeno. Njuge ngiuma kũu harĩ andũ mamenyire ndĩroka. He mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mbũi wa Mũturi rũcinĩ nĩ augire ndĩroka na gũkũ. Rĩu andũ aingĩ manja ndaigua nĩ ũrathiĩ Kĩmũrĩ. Ona Professor Ng'ang'a wa Mũciri nĩ brother ya deputy governor wa gũkũ. Tũmwĩtaga professor nake nĩ atwĩroreire. He mũthuri wĩtagwo wa Mũcemi Sonko nake nĩ atwĩroreire mĩtambo-inĩ na nĩ atwendete mũno. Very nice. Twĩna Jagon, mwarimũ Jagon. Mwarimũ Jagon nĩwe ũkoretwo secretary general wa macambĩki a FM Inooro FM na nĩ ndĩ chairman. Rĩu nĩ makĩnjĩra njũke ndĩmũgeithie na mũthuri ũgwĩtwo Mũcu wa Karanja. Nĩ mũthuri Mũcu wa Karanja nĩwe PA wakwa. Na Petro no wanyu ndimwĩrĩga. Mũrĩithi wa Kang'ara. Mũrĩithi wa Kang'ara. Niĩ ona nĩ tũtiĩrĩgaine no nĩ twaragia nĩ ahũragĩra thimũ. Nĩ mũthuri nake mwega. Na athuri a kĩama me handũ macemanĩtie Ndaka-inĩ na thamaki na maturanguru othe magĩcira ũhoro ũyũ tũraria wa irua. Tondũ no nginya twĩcirie ona ithuĩ irua rĩrĩ rĩ rika rĩa rĩrĩa rĩrarua rĩgwĩtwo atĩa. Koguo no nginya macemanie na hĩndĩ ĩrĩa tũkwambĩrĩria ũhoro wa kwaria ũhoro wa irua ngamini yarĩkia gwĩtambũrũkia nĩ tũgũkĩambĩrĩria tũkĩmenye irua nĩ kũharĩria. Koguo gũtirĩ hĩndĩ mũngĩrua mũtaharĩirie. Koguo na nĩkĩo nginya athuri rĩu othe bũrũri-inĩ nĩ mambire kwaria ũhoro wa irua, nĩ mambire gwĩciria ũhoro wa irua, nĩ mambĩrĩirie kwĩrana tũgwĩka atĩa tondũ irua na igongona rĩothe rĩa mũgĩkũyũ nĩ mũtaratara. Rĩu tũkĩrĩ mũbango-inĩ ũcio na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩthiĩ kũruo athuri matakĩrĩte othe moranie atĩrĩrĩ ici hĩ tondũ ciratua mata cigatua makamburu rĩ tũgwĩka atĩa. Rĩu makararĩria irua. We nawe wĩika wĩna kĩhĩ gĩaku, hingo ciothe ũngĩona kĩhĩ nĩ gĩakinya kũrua. Ithuĩ twakĩruaga twĩna mĩaka 17, andũ mũndũ mũnene ũramenya nĩkĩ areka. Rĩu angĩ nĩ mathiaga magakĩrua mageciria marua mathiĩ secondary, na nĩkĩo tũrauga athuri manengerwo ihĩ icio nĩguo maciĩre citirarua cithiĩ secondary, cirarua ciume gĩkĩro kĩa ũhĩ cithiĩ gĩkĩro kĩa wanake. Na nĩ kũrua ciarua, ti kũgimara ciagimara, cithiĩ cikĩgimaraga kahora kahora, cikĩendagwo nĩ Ngai na cikĩendagwo nĩ andũ. Tondũ rĩu ona ndĩraigua andũ, kĩhĩ gĩakwa kĩragimara, kĩhĩ gĩakwa, gũtirĩ kĩhĩ kĩngĩgimara na mĩaka 13. Kĩu nĩ kũrua gĩkũrua, gĩcoke gĩthiĩ na mbere gĩkĩgimaraga o mũthenya o mũthenya. Kũgimara rĩ nĩ process, kũrua nĩ event. Koguo event ĩno yarĩka ya kũrua, harĩa twaugire ti kũrua gatagatĩ wa magũrũ, nĩ kũrua gatagatĩ wa matũ, gĩcoke kĩana mwana ũcio kĩhĩ kĩu gĩthiĩ na mbere gĩgĩkũraga gĩkĩgimaraga. Rĩu kĩrathiĩ gĩkĩgimaraga o ũrĩa matukũ namo marathiĩ, tondũ no kĩo gĩgacoka gĩtuĩke mwanake mũthuri, mũthuri wa kĩama gĩthiĩ kĩambatĩte ũguo. No mũthĩ tondũ tũraria ũhoro wa ihĩ cia kũrua, tũgũthiĩ mũtaratara ũcio. Tũkũingĩra. Twambĩrĩrie atĩrĩrĩ, meharĩria, twambĩrĩrie ũmũthĩ o harĩa tũkũhota gũkinya. Meharĩria mairua mekagwo atĩa, tũgĩcoke tũgĩthiĩ tũkĩone nĩ gwakinya ũhoro wa mararanja, nĩ twakinya nĩ gwathiĩ itĩri, gwathiagwo atĩa, tũgĩthiĩ ũguo nginya tũtware mwana kĩganda. Nĩnjũ macio tũtingĩrĩkia ũmũthĩ mothe, no mothe rĩ tũkũmekĩra series-inĩ nĩguo tũikare tũĩ atĩrĩrĩ kene tũkũingĩra. Mũthuri onake etagwo Gamini. Thai thai. Thai thai. Karibu sana. Karibu karibu. Nĩ ngatho mũno, na nyambe ngĩcokie ngatho nĩ ũndũ wa Inooro TV gũtũhe kahinda gaka tũkorwo tũkĩaranĩria na rũrĩrĩ rwitũ, na nĩgetha tũtirĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twaheirwo nĩ Ngai. Njĩtagwo Ngetĩka Njenga wa Mbote, marika merĩ ma wathani, ndĩ wa Mwangi, ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Mũtego, ndĩ mũihwa na mbũi ya mbarĩ ya Marigũ, gĩthaku nĩ kĩa Nyarũriĩ, na nĩ niĩ Ngamini kana patron wa kũrĩa Kajiado County. Njũkĩrire tene na ndoka, na kũrĩ athuri makĩmenyire ndĩroka gũkũ, nĩ ndũmirwo ngeithi, ona mona tũrarĩria ũhoro wa irua, nĩ ndũmirwo ngeithi nĩ chairman wa irua kũrĩa Kajiado County, etagwo Kaisaya wa Goigai, na mũthuri ũngĩ marutaga wĩra nake mwega mũno wĩtagwo Irũngũ wa Mwangi. Na athuri acio ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ marutaga wĩra mwega mũno kũrĩa mwena wa Kajiado County, na nĩ manyitĩrĩire rũrĩrĩ. Tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria andũ aitũ, na nĩgetha ũhoro wa irua ũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ gĩkĩro kĩu kĩa mwana wa kahĩĩ arĩkia kũhĩra agĩcoka gũthiĩ kũrua nĩ gĩkĩro kĩna bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mwana wa kahĩĩ. Na hangĩthũkĩra haha, maũndũ mathũkĩre haha, mwana ũcio maica make nĩ mathũka. Na ũkũigua mwana waku nĩ arĩkia kũhĩra akinya wa gũthiĩ kũrua na njĩra ya gũitwo thakame, rĩu ũmenye hĩndĩ ĩyo nĩ aingĩra thĩinĩ wa rũirigo rwa rũrĩrĩ rwitũ, nĩ anyitithanio na ohithanio nginya na ngomi ciao nĩ ũndũ wa igongona rĩu. Ũguo maũndũ no kinya maharĩrio wega nĩgetha mwana witũ wa kahĩĩ atuĩke wa gũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Njoke ngeithanie ngeithi cia Ngamini witũ mũnene Kĩnyua wa Mwangi, nĩwe national patron, na Ngamini ciothe tũkoragwo tũrĩ 12 arĩa maheirwo mũthĩgi nĩ director wa Kacha na Maturanguru na arĩa angĩ, tondũ no tũrakĩigua kũrĩ angĩ mareta Ngamini tũkwenda kwĩra na maingĩhĩte maingĩhĩte mũno. Mũthĩgi wa Ngamini na mũtonyi haha nĩ oĩ to wa mũndũ waima na ũrĩrĩ, no kinya ũkorwo ũthũrimĩtwo nĩ athuri, na mũthĩgi wothe national ũngĩkaigua he mũndũ ũretanĩra ũragwĩta igongona rĩa mũthenya ũcio rĩa mũthemba ũcio, mũthuri ũyũ director wa Kacha atarĩ ho, ũmenye rĩu nĩ igongona rĩa maigĩrĩra. Na maũndũ macio nĩ tũkwenda athuri macire maranagĩrie, twĩkage maũndũ twĩ hamwe, na rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rwaragie na mũgambo ũmwe. Na poleni sana, nĩ njũĩ nĩ mũtigĩtwo nĩ ũmwe wa aratanyu mũno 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 mũno. Nĩ nderagwo nĩ mũthuri Timbũrũ wa Ime. Nĩguo famĩlĩ ya Ronald Kĩng'eru nĩ mũrata witũ na mũno mũno makĩria, nĩ aragĩire na road accident harĩa akĩinũka harĩa njĩra ya Kiambu. Ũguo famĩlĩ ĩyo tũramera pole, na Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmomĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mera njai. Poleni sana, poleni sana. Mũkageithio mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo George Gaithe, mũndũ ũgwĩtwo Cuba Mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ, othe nao nĩ marĩ harĩa maruithagĩria. Nĩ Cuba, nĩ harĩa harĩa Gĩtarũ. Gĩtarũ Cuba, nĩ ndĩramenya harĩa Gĩtarũ. Hau Gĩtarũ. Koguo nao makauga mũgeithĩka mũno. Twageithĩka mũno. Na nĩ wageithio, he mũndũ ũrenda shati yaku. Eden Mama Jenga arauga hi ngako na shati mzuri. Andĩkĩte atĩ morning wazee, karibuni. Hiyo shati ya Jenga ni moto. Kũrĩa Denmark. Ĩno kũrĩa mũgathe retired. Ĩni. Atumagĩrwo ciake. Ĩno nake. Nĩ ndaumire ho na cigana ũna nani. Ndaiguaga nginya agakinya mũthuri wa macati. No nĩ wega. Karibuni tũkĩingĩria ũhoro-inĩ ũyũ, na ndĩrona ciũria nyingĩ mũno cirorio. Na mũndũ wothe ũroria ũhoro wa gũthiĩ kũhoya irua na maũndũ macio mangĩ mothe, macio mothe nĩ tũkwarĩrĩria, no tũrathiĩ ikinya gwa ikinya gwa ikinya gwa ikinya. Atĩ wiki ĩyo ĩngĩ ĩrĩga nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa kana, twarĩrĩirie ũhoro wa gakenge, mwana, kahĩ, kĩhĩ, kĩhĩ. Reke tũingĩre haha kĩhĩ. Rĩu nĩho tũrĩ, tondũ rĩrĩ mwana nĩ aciarirwo na akiugĩrwo ngemi cigana? 5. Harĩa twambĩrĩirie ciarĩro na tũgĩkinya kĩhĩ. Tũkiuga kĩhĩ kiugagĩrwo ngemi 5 nĩ ũndũ wa ũthamaki, ũtonga, ũgo, ũrathi, na ĩkaugĩrwo rũkemi rũtaheagwo mwana wa kairĩtu rwĩtagwo rũkemi rwa ũcamba. Ona hĩndĩ ĩrĩa kĩhĩ kĩu gĩakinya kũrua gĩciragĩrio maũndũ maigana? O ta ngemi iria. Mũthuri, twambe twambĩrĩrie mũciĩ wa mũndũ, tondũ ndũngĩgĩthiĩ wĩcirĩrie andũ othe, tondũ mwana nĩ waku ũrarua. Angĩkorwo na maũndũ na thahu, nĩ waku ũgũkorwo na thahu. Ndũngiuga atĩrĩrĩ, ciana cirarĩ na thahu, ũkũrio irĩkũ? Koguo nĩ waku. Hĩndĩ ĩrĩa ũrecirĩria ũhoro wa mwana nĩ akinya kũrua rĩ, kana ona nĩ waigua irua nĩ rĩanĩrĩrwo rĩ, tondũ nĩ athuri methaga ũhoro wa irua. Athuri magakira ũkaigua rĩu nĩ kũgĩire kĩũndũ, ona ihĩĩ nĩ cinegenire, nĩ citumire, nĩ cikirie mahiga, nĩ ciĩkire atĩ, nĩ citeng'eranirie, nĩ ciũmbũrire. Ingĩ cigũthiĩ cikombũra, na ingĩ cigathiĩ nginya ona kilomita cigatinda cikĩũrũra na maũndũ maingĩ, nĩ kũgĩire nginya mawaganu ma ihĩĩ, tondũ hĩĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, no ũngĩkĩra cigagĩtuĩka no nginya cirue. Gwakinya hau athuri makauga ici ciratua mata cigatua makamburu, nĩ kuga ihĩĩ nĩ ikinyĩte kũrua tondũ nĩ cigũkũrĩrĩra kana cirũgwo nĩ rika. Ũgeciria maũndũ maigana? 5. Wa mbere, ngoima ya kumagaria mwana. Tondũ o ta ũrĩa twaririe hĩndĩ ĩyo tũkĩaria ũhoro wa mwana wa kahĩĩ kana mũthuri, mwana wa kahĩĩ nĩ arutagĩrwo mbũri nyingĩ mũno kuma iciarĩro, na atĩ nginya hako. Na nĩ waigua ona agĩkarutĩrwo hako nĩ acoketio ihu-inĩ. Tondũ nĩ twaugire hĩndĩ ĩngĩ mwana ũtacoketio ihu-inĩ ona ithe ndangĩthiĩ kũmũthika kana kũmũte, ũrĩa ciana ciathiaga gũteo ciakua. Anengeragwo nyina akamũte. Koguo mwana ũyũ akarutĩrwo ngoima ya kumagaria mwana. Ũgeciria ũhoro wa ngoima. Ũgeciria ũhoro wa mũruithia. Mwana ũyũ ngamũhithia kũ? Nĩ kũrĩ arĩa maruithagĩria mũciĩ rũa-inĩ, gĩũkabi. Kũrĩ maruithagĩria mũciĩ na kũrĩ maruithagĩria rũĩ. Akorwo nĩ kũrĩ ũrahithia mwana ũyũ mũciĩ, mwana ũcio rĩ, nũ ũkamũruithia? Tondũ no nginya ũrore, tondũ ũruithia nĩ ithaga rĩmwe rĩa mũgĩkũyũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũruithia mũndũ angĩũka ũmũthĩ auge, oh, mũruithia nĩ acereirwo, tarehe ciana icio, nĩ akũhunyĩrĩra. Kana aruithia ũrĩa gũtarĩ. Koguo nĩ ithaga rĩhetwo mũndũ. Mũruithia nĩ mũndũ wa bata mũno. Nĩ ũgo. Nĩ ũgo. Ũcio nĩ ũgo. Wĩ thĩinĩ wa mũndũ atĩ ũyũ nĩ mũruithia. O ta ũrĩa twĩna ũturi. Ti andũ othe mangĩkorwo magĩtura. Koguo nĩ ũreciria ũhoro wa mũruithia nũ. Ũgacoka ũgeciria mwana ũyũ wakwa tondũ mũruithia tiwe mũtirire. Mũruithia nĩ mũtemi wa themitho. Ti wa nĩ mũtemi wa thano ti wa themitho. We arĩte ma thano. Kwĩragwo mũtemi wa thano tiwe wa Tiwe themitho. Wa themitho. Themitho temirwo tene kĩroko tene nĩ mwene Nyaga. Hĩndĩ ĩrĩa gũthererũkire. No ũtemire. Nake ũyũ athiĩ ateme. Thano, mũtemi wa thano. Mũruithi ũcio rĩ, githĩ ndwamwĩciria? Wĩcirie rĩu ũhoro wa mũtiri. So arĩte ma thano. Nakĩo kĩhĩ kĩrĩrwo kũnja thano. Ĩ nĩ kĩrũme thano. Rũma thano. Ĩ. Ehe. Rũma thano nacio no ithano. Nĩko ithano. Ĩ. Mũtemi wa thano, kĩhĩ kĩrũme thano na gĩkinye ndira wega. Koguo handũ haha nĩ waigua ithano, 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 maũndũ matano, ngemi ithano. Ngemi iria. Ĩ. Eciria ngoima, eciria mũruithia, eciria mũtiri. Nĩwaiguaga gũkĩinwo, he mũtiri mũgĩ, aĩ o, mũtiri mũgĩ wa gũtire, rĩramĩta hato ĩ. Kĩrĩa kĩratũma, na nĩ wega mũno ndaina rwĩmbo rũu tondũ ũkoraga tũthiĩte ngurario andũ makĩina mũmbũro. Niĩ maũndũ marĩa niĩ nyonete njega. Ũrakora mũndũ nĩ hĩndĩ aratema kĩande na arĩa maraina ĩ ngatemwo theke aĩ ũratema nĩ kĩande mũndũ atirĩria mũka na nyĩmbo iria ciainwo nĩ mũmbũro. Nĩ cia irua? Ĩ. Ĩ. Ĩ ngatemwo theke kana ngatemwo njathamie kanua ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ nyĩmbo citũ ciakĩrĩ harĩa cinagĩrwo. Akorwo nĩ ũhoro wa ngurario andũ matine gĩtiro na ndumo andũ matige gũtukania maũndũ. Rĩu okay tikuo tũrakĩaria no reke tuge ũhoro wa indo ici ithano ũreciria mũthuri areciria ũhoro wacio. Nĩ ndauga ecirie ngoima, ecirie mũruithia, ecirie mũtiri, acoke ecirie kĩganda. Aya nĩ maruithia mũtiri ũyũ rĩ agũthiĩ kĩganda gũtirĩra mwana ũcio kũ, yani kũmũ muga dressing na kĩ maũndũ macio. Kĩganda kĩu kĩrathio rĩ gĩgũthio kũ? Koguo ũreciria kĩ? Mũtonyi. Wambĩrĩria rĩu gwĩciria mũtonyi, ciana ici twacitwara tũgũcitwara rĩ nũ ũgũcitonya ruo-inĩ rũrĩa marĩ rĩ? Nũ ũgũcitonya? Mũthiaga na ũyũ ũtagũtũraga ndũgĩra nũ ũrathiĩ gũcitonya ciheo kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa ũmũ, kĩrĩra gĩa kwĩrwo mwanake ndakomanagia na ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ tũramahe kĩrĩra kĩu rĩrĩa maingĩra kĩganda nĩ ũndũ wa maũndũ maya marehirwo ma LGBTQ mahũra ũmwe, hũra ũmwe, andũ a hũra ũmwe. Nĩ tũkamera ũhoro wa itĩo thĩinĩ wa rũrĩrĩ atĩ ona akũra ndagatuĩka mũndũ wa gũtuhũka. Rĩu hingo ciothe wĩ mwanake ũkaroraga maũndũ marĩa ũgwĩka. Kĩu kĩganda nĩ tũraiguithia mwana ũcio tũkamwĩra we wĩcirie atĩ rĩu watuĩka mwana ke. Nĩkĩ kĩu ũrerwo ke? Wanengerwo itimũ ũrũĩrĩre rũrĩrĩ, wanengerwo itimũ ũrũĩrĩre mũciĩ waku wanyu, ũgitĩre mũhĩrĩga wanyu, wacoka wanengerwo ngo ũgitĩre mũciĩ. Yani akaheo kĩrĩra kĩu kũrĩa thĩinĩ, kĩrĩra kĩingĩ kĩrĩa kĩheanagwo no tũgũthiĩ tũkĩhutagia kũrĩa thĩinĩ. Koguo nĩ weciria kĩndũ gĩa kana kĩganda, weciria ũhoro wa kĩganda, ũgacoka ũgeciria mbũri ya gũcokia mwana mũciĩ ĩrĩa tugaga ya gũka kũrathĩra mwana nĩguo athemberwo. Mbũri ĩno ya gũcokia mwana mũciĩ nĩ ya bata mũno to mwana kũrĩa athire kĩganda itĩri rĩrĩa athire no ũkorwo ndanathiĩ wika, na kaingĩ matithiaga marĩ oiki. Kwahoteka nĩ mahutanirie na andũ angĩ kũu mena thahu kana ihĩĩ ingĩ cikũruaga ciĩna thahu. Rĩu mwana ũyũ agĩcoka mũciĩ nĩ agwĩciria, nĩ agwĩcirĩrio hihi angĩkorwo ena thahu tũngĩka atĩa tũmũthahũre oke gũkũ, tondũ agĩthiĩ Nĩ ahakirwo ira. Andũ rĩu nĩ marahaka ciana ira cikiuma kĩganda. Ti ũru tondũ no rĩa gũtheria. No wega biũ nĩ kũhaka mwana agĩthiĩ kĩganda nĩguo ahakwo haha thithi, ahakwo haha ndumĩro, ahakwo mũkonyo, na kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa kũgũrũ kwa ũrĩo. Ahakwo thithi nĩguo mwana ũcio ahingũke meciria, athikĩrĩrie kĩrĩra kĩrĩa kũheo. Ahakwo ndumĩro ndakahahũke tondũ ndarĩ arua rĩngĩ. Ndaramenya gũtemwo nginya ha kana gũtemwo kũ kana nĩkĩ kũrathi. Rĩu ndakahahũke nĩkĩ ahakwo ndumĩro, akahakwo mũkonyo tondũ wa gũikara kĩganda thikũ 9 8 kũu. No nĩ arĩrĩaga mũno na arĩ irio atamenyerete mũno, na arĩ irio nyingĩ mũno atamenyerete, na irio cia gwĩkĩra hinya mwĩrĩ. Agacoka akahakwo kĩara kĩrĩa gĩa kũgũrũ to rĩrĩa ciana cirathiĩ tĩri citeng'erete cithiaga cigĩteaga nguo ciohĩ, cigĩikagia na kũu. Angĩkorwo ateng'erete agĩthiĩ tĩri ahĩngwo aite thakame ona ĩrĩkũ, kana agwe aite thakame ona ya guoko kana ya mũtwe kana ya kũ, mwana ũcio nĩ athaha tondũ aita thakame ĩrĩa ĩtakũrongoreirio ihinda rĩu. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga ũigue gũkĩinwo nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka, rwambo rũrũ no rwa itimũ kĩrĩnyaga, ĩyo ae ae ĩyo. Nĩ ngũgĩra ira. Angĩ maugaga ira nĩ yesterday, ti yesterday. Ũragĩra ira. Kĩndũ kĩngĩthera mũno kĩragwo gĩtherete ta ira. Ira rĩu rĩ, ũke ũhake mwana thithi, ndumĩro, mũkonyo na kĩara. Rũgamĩra hau o hanini hanini toru ningĩ nĩ tũgũka tũranie atĩrĩrĩ, ũrĩ mũhaka rĩ, nĩ rũcinĩ rũrũ ĩ, kana nĩ mũthenya ũcio ũtanakinya ĩ. Nĩguo. No ndĩrenda tũcoke rĩu haha maũndũ-inĩ maya, na tũgũkinyĩte haha harĩ tũkinyĩte haha he kĩganda matano, na twacoka nyingĩ tuoka harĩ mbũri ĩno ya gũcokia mwana mũciĩ, ya gũcokia mwana mũciĩ. Yet kũrĩ o maũndũ mangĩ nyingĩ ona tũtarĩ tũrakinya haha atĩ mwana ũyũ nĩ arĩthiĩ nĩ arĩthiĩ kũhoerwo irua meharĩria-inĩ. Meharĩria-inĩ. Tũrĩ o meharĩria-inĩ. Nĩ harĩa ugire atĩ wĩ mũihwana. Nĩguo. Ũthiĩ kũrĩa mũtũme mwana. Haha naho atĩa Ngamini, na nĩ njũĩ rĩu kũrĩa we nĩ ũrakĩona ciana ici ciothe igĩgĩũka tondũ no ũkĩnyitĩrĩire mũthengi ũcio. Nĩ ngatho mũno. Reke nyambe njuge niĩ kwanja hĩndĩ ĩrĩa cia irua irario nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ ngoro-inĩ yakwa mũno. Nĩ nderĩte mũtonyi hĩndĩ ĩngĩ na nĩ njugĩire haha, hĩndĩ ĩrĩa twarekirie kuona tũkĩona ciana citũ cia kahĩĩ nĩ irora. Niĩ mwaka-inĩ wa 20 mwaka-inĩ wa 209 hĩndĩ ĩyo na athuri matiambĩrĩirie kũruithia ihĩĩ. Ngĩona o mũtumia aroya ciana ciake, aroya mwana wake agatwara kũrĩa, mũtumia agathiĩ akaruithia ika. No he batha ũmwe wangorire etagwo Batha Kũng'ũ, akĩnjĩra mwanake ũmwe nĩ agĩte gĩtuĩku, nyina nĩ akuĩte, ndarĩ na aciari, arehetwo nĩ mũtumia mũkũrũ. Akĩnjĩra kana, akĩnjũria kana no ndeithĩrĩrie mwana ũcio nĩgetha arue. Na ũndũ ũcio nĩ wahutirie ngoro mũno, na ngĩciria niĩ personally ngĩambĩrĩria initiative yakwa 2019 2009. Mwaka ũcio nĩ nderutĩire ngĩcaria indo, na ngĩhota gũ sponsor ihĩĩ iria ciothe ciarĩkĩtie itũũra-inĩ rĩu, thĩinĩ wa constituency ĩyo, ngĩ sponsor imwana 700. Ngĩthiĩ ũguo ningĩ 2010 ngĩruithia ihĩĩ 1200. Kĩhinda kĩu gĩothe niĩ personally ndanyitaga imwana iria ciarĩkia cukuru, ngaria na mandagĩtarĩ nĩkĩo ndĩkĩo wa raini ĩyo, ngathiĩ ngamatwara cukuru niĩ personally, na nĩndahotire kũruithia for free ihĩĩ 6000. Ona nĩ ndĩ rika rĩakwa rĩetagwo rika rĩa mbote. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo ũhutĩtie mũno, na ndageragia gũcokia kũgeria gũcokia rũĩ mũkaro. Na rĩu njuge ndĩna gĩkeno mũno tondũ ona athuri nao nĩ mambĩrĩirie ũhoro ũcio, na irua nĩ kĩndũ kĩna bata. Njuge atĩrĩrĩ, kũrĩ meharĩrĩria o toguo mũtonyi aiga, na we wĩ mũciari wĩ mũciĩ ndĩrarĩria, angĩkorwo wĩna mwana waku rĩu tirĩra gwagĩikario ndorothi mũtonyi, no rĩu Kĩhĩĩ kuga kũhĩra. Kũhĩra nĩ ta gũthuka, kũruta mwĩthuka. Ũguo nĩ kuga toguo mũtonyi iga kĩhĩĩ gĩkĩ nĩ kĩratua mata gĩgatua nginya kĩ makamburu. Ũguo kĩhĩĩ gĩkĩ nĩ kĩarĩkia kũhĩra rĩ, kũhĩra nĩ kuga wona mũhĩro ũcio wa kĩhĩĩ rĩ, mũndũ ũcio no arute mbegũ na no ahote gwĩka atĩa, gũciara kana gũtherema. Rĩu ndegũkĩendwo agĩthiĩ agĩke maũndũ macio atarĩ arakĩrua. We wĩ mũciari rĩ, wagĩrĩirwo kwĩharĩrĩria atĩa? Nyambe njuge mũndũ wothe mũhiku, na ndĩrarĩria ona we mũthuri wa kĩama, we wĩ mũciĩ, angĩkorwo mwana waku nona nĩ ahĩrĩte rĩu arorete kũrua, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũruithia mwana waku we ũtambĩte gũthiĩ kũracĩria mũkaguo, tondũ kũrĩ angĩ makĩtagĩrĩra mwana akũre akinyie mĩaka 14, mũtumia wene nĩ woire, ndũrĩ wathiĩ ona kuga, ndũrĩ watwarwo na mwatĩ na harika. Rekei twĩbange, tondũ igongona rĩa gũita mwana thakame, ona ndwagĩrĩirwo gũita mwana thakame ũtambĩte gũitĩra mũkaguo thakame, tondũ ĩyo nĩyo ya mbere. Ngamini rĩu no ici nĩ ici rĩu nĩ ciaritũha. No rĩu rĩ, tondũ wa rĩrĩ twĩnao gũkũ nĩguo mena ciana ona nĩ kũgũrwo rĩu ciana irenda gũka kũgũrwo na iria ingĩ nĩ kũgũra na irathiĩ kũgũra, na mũndũ ndarĩ atwara ona mbata mũcinga, ona ndarĩ athiĩ kuga nĩwe, ona matirĩ magĩra nguo. Ũguo ndĩrenda kwamba gũ challenge, tondũ thikũ ici tũrenda tũheane kĩrĩra kĩrĩa reality. No tũremwo hihi nĩ gwĩka maũndũ marĩa mekagwo hĩndĩ ĩrĩa ya tene. No Gĩkũyũ karĩng'a ũmenye mũirĩtu aracagĩrio na akagurarĩrio arĩ o gwa ithe, agĩũka akorwo arĩkĩirio maũndũ macio mothe. No rĩu thikũ ici nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ makĩritũhĩte, mũndũ nĩ aroya mũirĩtu wene agaikara nake makagĩa ciana, ona magaikara mĩaka 20. Rĩu we wĩ mũciĩ wambe kwĩharĩria na kũhoya irua. No kinya irua rĩhoywo kwĩ mamawe wa mwana, tondũ mamawe wa mwana no ũnyitithanĩtio na rũrera wa mwana ũrathiĩ gũitwo thakame. Na ndikuona ũkiuma gũthiĩ kũhoya mama irua rĩa mũciĩ ũtarĩ wakinya. Ũguo no wega kwĩbanga kabere nĩgetha wambe ũthiĩ make sure nĩ ũgĩthiĩte ũkagaracĩria mũkaguo, na ũngĩkorwo ndũkĩracĩtie rĩ, tũtirakiuga rĩu mwana ũcio agĩtũre kĩhĩĩ tondũ ndũracĩtie, no wega wambe ũcere mũciĩ ũcio, mũthiĩ na mũhĩrĩga wanyu, mũtige kanyamũ onokorwo no mwatĩ na harika, mũcoke mwana ũcio no kinya ahoerwo irua, na irua rĩkũhoywo kwa mama ũrĩa maciaranĩirwo na nyina, na ndagakorwo gĩthũmba, tondũ gĩthũmba nĩ kĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Mama aheo ahoe irua. Na inyuĩ a mama rĩ, rĩu nĩ mũrona ũrĩa maũndũ maritũhĩte na andũ mena mathĩna. Tene mũndũ nĩ athiaga na mbũri na mwatĩ, agatwara mbũri cia matũ ona nyanja ya njohi. No rĩu thikũ ici maũndũ macio no mage. Rekei tũtige kũritũhĩria ciana citũ iria irenda kũrua maũndũ. We mama wakorwo nĩ woka kũhoya irua, ona tene mũndũ angĩagire kĩndũ nĩ athiaga na kĩgwa, ũgathiĩ ũkamwĩra mama niĩ ndĩrenda gwĩka atĩa, gũthiĩ kũrua, agagĩkwĩra ũthiĩ ũrue na ũme, tondũ kũrua to kũrengwo ngonde. Irua rĩrĩa rĩna bata nĩ irua rĩa ũmũ, nĩkĩo gwĩkĩrwo ũguo mũtonyi igua haha matũ-inĩ, between your ears, nĩkĩo gwĩkĩrwo. Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ kũheo kĩrĩa gĩgũtua mũndũ. Na nĩkĩo ũrona ciana citũ ta rĩu he hĩndĩ iracinaga macukuru, tondũ aciari tene mũndũ aranyitaga mwana wake agathiĩ agatwara thibitarĩ akaruithio, mwana ũcio andũ arĩa megũka kũmũtira na makamũhe maũndũ marĩa matarĩ mega. Ũguo ona twarĩkia kũhoya, irua rĩarĩkia kũhoywo, mũtonyi nĩ agweta no kinya tũrore mũtiri nake, mũtiri nũ. Tondũ mũtiri ũngĩrora kiugo mũtiri, mũtiri kĩndũ gĩothe kĩratirĩrĩrwo rĩ, nĩ kĩndũ kĩngĩgwa. Ũguo kĩngĩaga gũtirĩrĩrwo wega rĩ, ithe to gĩkĩgwa. Kĩngĩtirĩrĩrwo, kĩngĩtirwo na gĩtugĩ kĩgonyoku rĩ, kana gĩtugĩ gĩkĩrĩtwo nĩ kĩrĩa rĩ, nĩ mũthũa rĩ, ithe to gĩthũka. Ũguo na mũtiri nake akorwo nĩ mũndũ ũrarorwo. Na mũtiri ũrĩa mũracaria, mũndũ ndakae gũthiĩ gũtirwo nĩ mama we, tondũ mama ndagagũtire, ndũgatirwo nĩ mama guo, ndũgatirwo nĩ mũndũ ũngĩta thoguo, ndũkae gũtirwo nĩ mũrũ wa nyũkwa, tondũ andũ aya no mũrĩthiĩ mũcoke mũnyitanĩre magongona-inĩ mangĩ. Ũtirwo nĩ mũndũ ũkinyanĩirie ikĩro. Na thikũ ici athuri nĩ mareka wega, tondũ mathiĩ ciana ciathiĩ kũrĩa kĩganda Irathiĩ igakora athuri na athuri nĩ macagũrĩte atiri. No mwana ũyũ hĩndĩ akĩinũka na agĩtwarwo rĩ, nĩ no kinya agagĩtwarwo nĩ mũtiri. Ũguo no mũkũmũcarĩria mũtiri nĩgetha ona aima kũrĩa kĩganda akorwo na mũndũ ũrĩa ũkĩmũtirĩte. Na mũndũ mũtiri nĩ mũndũ wa bata mũno, tondũ mũtiri akoragwo arĩkia gũtira atuĩkaga thoguo. Ũguo na in future ũngĩkagĩa thĩna na mũtumia waku kana ũgĩe mathĩna, mũtiri o ũrĩa waku nowe wa gũka gũgũtirĩrĩra. Ũguo mũtiri nĩ kĩndũ kĩna bata mũno. Mũtonyi nĩ acoka gwĩta ũhoro wa kĩganda. Mwana waku wamũtwarĩra, mwana waku wamũtwara kũrĩa gũthiĩ atarwo erwo arĩkia athiĩ akehure mbiro, nĩ ona thĩna. Ũguo andũ arĩa tũratwarĩra ciana citũ rĩ, tũmenye iganda icio nacio ihana atĩa. Na nĩ ngugĩte ta rĩu kũrĩa gwitũ Gĩthĩria, kũrĩa Kajiado County, ciana cia Kajiado County ciothe tũruithagĩria harĩa Gĩthĩria, na harĩa athuri arĩa marutaga wĩra ũcio. Na ona hĩndĩ ya tene rĩ, irua rĩtiatongoragio no mũndũ aima na ũrĩrĩ. Mũndũ agĩkorwo mũtonyo na ndangĩhota kũhakũra thenge rĩ, na ndarĩ agĩri makori rĩ, wamũnengera mwana waku athiĩ ageke atĩa nake. Aciari mwĩtĩkĩre gũtwara ciana cianyu kũrĩ athuri arĩa mena experience ya wĩra ũrĩkũ, tondũ rĩu ningĩ kũrĩ angĩ nao mokĩrĩte makona ta handũ harĩa hena na athuri makaga mĩtugo mũno atĩ no maikare thĩ marĩrie ũhoro wa ituĩku. Niĩ maũndũ maya mothe ndekire rĩ, ndonetio nĩ Ngai, tondũ ona guka witũ arĩ mũnagatho. Ona athuri arĩa aingĩ akũrũ a mĩaka makĩria ya 70 maruire kwa guka. Na kũrũgamĩrĩra irua to mũndũ aima na ũrĩrĩ. Tũtikae kũingĩria ũhoro wa biacara thĩinĩ wa irua. Na nĩ tũrera aciari, we ũrenda gũtwara mwana waku ũtware kũrĩ andũ arĩa mena experience ya wĩra ũcio, ndũgatwarĩre andũ mĩkora tondũ mĩkora ĩkuo. Ta rĩu nĩ ndarĩkĩrwo message haha nderwo kũrĩa Kajiado County hĩndĩ ĩrĩa athuri acio mararutire poster, he poster ingĩ ta ithano nacio iraimire. O ikĩonania na ithuĩ twakorwo mwena ũyũ ũngĩ. Tuge atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma ũgĩkũyũ rĩ, no kinya tũgitĩre rũrĩrĩ rwitũ, ciana citũ. Wanja waigua mũndũ ũrakwĩra atĩ nĩ araruithia na araiga mũtũme mbeca akaunti-inĩ yake ya ũkĩũmbe, ndũkae gwĩtĩkĩra tondũ ĩyo nĩ mĩkora ĩrĩa tũraiga ũhoro wayo mũtonyi. Athuri a ũgĩkũyũ nĩ organized, onokorwo he kĩrĩa gĩkĩrutagwo tondũ mwana no kinya akĩrĩhĩrwo na akĩrĩe. Mbeca icio ciagĩrĩirwo gũtũmwo akaunti-inĩ ya kĩama. Ta rĩu kũrĩa Kajiado County athuri arĩa marutaga wĩra ũcio na nĩ macapotaga mũno, nĩ makoragwo mena akaunti ĩtagwo Irua Kajiado County. No itiranengerwo kĩgoci wa Amerika na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ andũ meorganizĩte. Na niĩ personally nĩ thiaga kuo kũmanyitĩrĩra, ngamagũrĩra ndawa iria ingĩendekana kũu cia gwĩka sterilization, ngacoka ngaria na mandagĩtarĩ na ndĩkĩrĩ raini ĩyo, ngameka interview, ngamenya andũ arĩa mararuta wĩra ũcio rĩ, wa mbere hatirĩ mũnjaruo, hatirĩ mũrũrĩrĩ, andũ aya nĩ makinyanĩirie ikĩro, mũndũ ũyũ nĩ ndagĩtarĩ registered thĩinĩ wa bũrũri. Maũndũ macio ngarora, ngacoka ngarora kũndũ kũrĩa ciana citũ ikaruithĩrio, na tondũ specialist wa infection control ndĩna ũigĩrĩrĩki ũcio. Ona thieta ici mũtonyi wonaga cigũkũ Aga Khan, Kenyatta, niĩ nĩ niĩ ndĩmateithĩtie gũka na protocols cia infection control. Ngathiĩ kũrĩa kĩganda ngarora, ũngĩteithĩrĩria ngĩnyitĩrĩra athuri aya, ngarora ngamenya handũ haha rĩ hangĩruithĩrio ciana nĩ ikũhona kana itikũhona. Na irua ndĩ ndagĩtarĩ no njuge it is a clean uncontaminated procedure. Mwana waku ndagĩrĩirwo kũrua arware ũtagĩkorwo ndũgwĩka maũndũ marĩa ũkũgirio na nĩ ũgagĩtarwo, na ũkũgirio na nĩ ũgagĩtarwo na gatho na maũndũ macio. Agĩrĩirwo kũrua na ahone o wega. Ũguo maũndũ macio na tũkarũmĩrĩra ũguo kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ gũtarĩ kĩndũ. Rĩu ũrenda gwĩka ũhoro wa commercialization nĩ ũhoro wa irua, wĩna mũtino mũno tondũ nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa rũrĩrĩ. Okorwo wĩ mũgĩ ũthiĩ ũnyitane na arĩa angĩ nĩgetha mwĩke mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo tũgĩthiĩte ũguo mũtiri ndaiga kwĩharĩrĩria, tũmenye wambe ũthiĩ kwa mũthoni guo ũracio okorwo ndũracĩtie, ũcoke mwana athiĩ ahoe irua mama, ũmenye kũrĩa mwana waku gũtwara na kĩganda no amũtwarĩra, ũcoke ũ make sure mũtiri ũrĩa wĩho nĩ mũtiri ũkinyanĩirie ikĩro. Mũgĩkũyũ ga mũtiri mũgĩ. Mũtiri mũgĩ. Nĩ kĩinagĩrwo. Mũtirimũ. Ĩĩ. Atirĩrĩ, he ũhoro haha rĩu woka wakinya handũ ndaigua ta waritũha kidogo, na ndũnaritũha na ũru, waritũha na njĩra ya atĩrĩrĩ, aingĩ mageciria kũrua no rĩrĩa njoire kĩhĩ gĩakwa ndagĩcarĩria kĩganda da ĩ kũndũ kwega, ndamũcarĩria tĩri kĩganda nĩ na ena nginya mũtiri, no nderiganĩrwo niĩ we mwene, tondũ no igua niĩ ngĩgakinyia mwana ũyũ wakwa kĩhĩ gĩkĩ gĩakwa niĩ mwenyewe na nyina wa mwana ũyũ rĩ twĩharĩirie atĩ no igua atĩ angĩkorwo ndũracĩtie ona tiga kũracia ũtangĩgĩkorwo ũkĩruithia mwana na ndwĩtĩte andũ a rika rĩaku mũrĩanĩre mbũri. Athuri a rika rĩaku ũmere nĩ mũrakĩmenya ndĩraruithia, ũmahe mbũri na mũnyue njohi. Tena mũndũ wothe, na ndĩratangatha haha na nĩ njokerete na ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, mũndũ wothe mũthuri wĩna mũthĩgi ũhetwo mũthĩgi nĩ rũrĩrĩ, akorwo e mũtongoria wa mwaki, akorwo e mũtongoria wa sub county, akorwo e ngamini ya mwaki ya sub county na ya kĩrĩa county na ya national, mũndũ wothe ũhetwo mũthĩgi ũguo na ndagũranĩte ndagũrĩte mũka, tondũ qualification ya mbere ya kũheo kĩama nĩ tondũ wĩna mũkaguo, tondũ ũngĩkĩheo kĩama gĩtiheagwo anake, arekie mũthĩgi ũcio ũmũthĩ. I'm the national director wa Kachana, nĩguo ndauga ndũngĩtongoria andũ na ndũgũrĩte mũkaguo, wĩna mũthĩgi akoe nĩ ũramenya wĩna mũthĩgi thaa ici, na ndĩrauga ũka na ũ, mũndũ wothe wĩna mũthĩgi Kenya ng'ima kana nja wa bũrũri na ndagũrĩte mũka nĩ aige mũthĩgi ũcio thĩ, etane kiumia gĩkĩ kĩngĩ auge nĩndĩracokia mũthĩgi, tondũ ndirĩ ndĩragũra mũka wakwa kana akakwa, tondũ ũrakora angĩ mena atumia nginya erĩ atatũ na matimagũrĩte. Mũndũ maximum ya mĩthĩgi ĩrĩa ingĩheo niĩ ndĩ ta Njenga wa Mbui nĩ igana. Gũtirĩ mũndũ ũkorwo na mĩthĩgi ĩrĩ. Na mũthuri arakĩrĩrire haha mũno tũkĩnyua cai, arauga hihi niĩ ndĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno tondũ rĩu haha haha banana ndĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno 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 tondũ rĩu rĩ athuri a kũrĩa gwitũ rĩu naona matirakĩheire mũthĩgi wa kerĩ. Mũthĩgi rĩ ona ũthiaga atĩrĩrĩ, ndũngĩnengerwo mũthĩgi wĩna ũngĩ, no ũkorirwo we ũrarĩ mwene gĩtĩ wa mwaki, wacoka andũ magũtũgĩria mauga mũthuri ũyũ nĩ tũkwenda atungate gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩ igũrũ, athiĩ sub county kana county, arekie ũyũ ũyũ wa mwaki gwĩkwo igongona, arekie ũyũ acoke anengerwo ũyũ ũngĩ. No ndũngĩthiĩ atĩ ndarĩ chairman wa mwaki ũyũ mũthĩgi, ndarĩ chairman wa sub county ũyũ mũthĩgi, ndarĩ chairman wa county ũyũ mũthĩgi, ndĩna ĩtandatũ. Gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwathiĩ ũguo. Ta rĩu niĩ nĩ ndaheirwo mũthĩgi ũrĩa ndarathimĩirwo nĩ Kenya ng'ima, andũ makiuma Mombatha, Lamu, ko magĩũka Kenya ng'ima, ngĩheo mũthĩgi wa mũtonyi. Hĩndĩ ĩyo ngĩheo rĩ, ndarĩ chairman wa bũrũri, ithe ndianengera na ũrĩa, tondũ ndingĩkorwo na mĩthĩgi ĩrĩ. Kwanja rĩu gũkorwo niĩ ndĩ director wa Kacha nĩ mũthĩgi wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ mũthĩgi wĩna ngoime ĩngĩ igũrũ wa athuri a horio, rĩu niĩ ndĩ igũrũ wao, koguo ndingĩgĩkorwo tena ndĩna kamũthĩgi kanini na ũngĩ mũnene. No ndĩrauga mũndũ gũtirĩ ũngĩheo mũthĩgi atagũrĩte mũka na akagurarĩria. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a mwaki waku marĩkwĩra ta tũtware, ndĩna ithemba nĩ ndĩraruithirie kĩhĩ gĩakwa rĩ, no cio ũrauga nĩ araruithirie nĩ agũrĩte mũka rĩ, na nĩ ateirie athuri a rika rĩake ngoima mbũri marĩanĩre amere nĩ akinyĩte kũruithia rĩ, na amahe nginya njohi yao rĩ, we ũgatigwo ha? Ta rĩu angĩkorwo wĩ mũthuri wa kĩama na nĩtũrathiĩ ũthoni, nĩ ndagwĩta ngagũranĩre mwanake wakwa, ũcoke ũke rĩ, andũ magĩtonya nyũmba wĩragwo na arĩa matakĩgũranĩte maikare harĩa, na we wĩ chairman atĩ wĩna mũthĩgi ũikarage harĩa nja bara-inĩ na mũthĩgi waku rungu wa mũtĩ, ugage ndetereire maume nyũmba tũinũke. Mũndũ wothe wĩna mũthĩgi nĩ kuga ndĩrauga, na nĩ ta watho ndĩraruta, neana mũthĩgi ũcio, tiga gũtũra na mũthĩgi na ndũgũrĩte mũkaguo ũtongoragia athuri, nĩ ta kĩhĩ kĩratongoria andũ aru. Tondũ ũratongoria andũ me igũrũ waku, andũ othe nĩ magũranĩte, angĩ megwatagia ĩ nĩwe kũrĩa ndagũranire mũthuri ũcio mũthoni wakwa ndakĩgũrĩte mũka. Nĩ effort ĩrĩkũ ũreka mũthuri ũcio nake akagũrane? Nĩ effort ĩrĩkũ ũrĩa ũngĩ akauga nĩ mũirĩtu ũrĩa ngũrĩte kũu nĩ wa kerĩ, no ũrĩa wa mbere ndarĩ aita thakame kũu. Nĩ effort ĩrĩkũ ũreka arute ngoime mwathi aite thakame mbere ya kũhingũrĩre? Nĩ effort ĩrĩkũ ũreka? Ũhoro ũyũ tũraria tena wa irua rĩ, ti ũndũ wa emergency wa hinahi. Atĩ atwaumĩra oro rĩu, atĩ mũndũ atonya kwĩra atĩ gĩkĩ gĩaku gĩũke karue ũmũthĩ, aca. Ona gĩkauma o harĩ iciarĩro rĩ, nĩ gĩathiĩ thukuru rĩ, class 1 rĩ, nĩ gĩathiĩ gĩakinya nginya tene mararuaga makinya 8. Nĩ gĩakinya kũu 8. Na nĩyo ĩratirihwo mwaka ũyũ wa 844. Nĩ gĩakinya hau. Ũrenda kuga ndũramenyaga mwana ũcio akinya hau nĩ akarua. Nĩ harĩ ũroria atĩrĩrĩ, we mwene to mwana nĩ ũrathiĩ kũruithia, we wĩharĩirie atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa mwana akinya grade 6, grade 5 na kũu, grade 4, ambĩrĩria kũgũra nyina akorwo ndũĩkĩte ũndũ. Ũkorwo we mwana ũyũ akĩrua we ndũrĩ na thĩna. Ũreta athuri ũkĩmenyaga wĩna mũkaguo. Nĩ ta gũthiĩ rĩu ũtagũrĩte mũkaguo, nĩ ta gũthiĩ gwĩtĩra andũ irua rĩa mwana wa mũirĩtu mwĩ ndũgũ. Ĩ tondũ mũndũ ũtagũrĩte ti mũkaguo. Andũ maugaga ndĩna mũtumia na ndũgũrĩte. Ũhoro ũrĩa ũngĩ ũcio tũraria ũhoro wa mũtiri, andũ marathiĩ makoya mũtiri, nĩ wega mũno Ngamini ũguo auga. Andũ marathiĩ makoya mũtiri na ihenya. Ũrakora ciana iria cirarua ũmũthĩ atĩ ciratirwo nĩ mwanake ũrĩa ũraruire mwaka ũyũ ũrathirire. Mwana ũcio nake ndarĩ aramenya ũhoro biũ. Na ũhoro ũcio ũrekwo nĩ atumia. Ateng'eria mwana harĩa thibitarĩ akahũrĩra mũtumia o mũratawe, we Catherine, teka atĩrĩrĩ, githĩ kamau waku ndaruire mwaka ũyũ ũrathirire, nĩ ndĩrenda oke andirĩre mwanake wakwa ũyũ haha ũraruire. Mwana ũcio ndanaharĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Na ciana icio nĩcio cirathiĩ cigakorwo citarĩ na kĩrĩra, na nĩcio ciracina thukuru, na nĩcio citarĩ na mĩtugo, nĩ ciraruma nginya nyina, na nĩcio cirathiĩ cikeita. Tondũ andũ rĩu nĩmeitire mũno. Na andũ matirathiĩ gwĩka magongona gũtheria mĩtĩ ĩyo andũ ciana cireitĩra, kana gũthiĩ kũrenga rũrĩra rũu wa kwĩita tondũ nĩ rũrĩra rũratamba mũno. Na njũragano ciĩ bũrũri, nĩ ndĩronire mũtumia nake wanyita ciana, ndĩronire haha TV-inĩ ĩno itũ, mũtumia oya ciana cia iruake, ona ũhoro ũcio uma kuo nginya rũcinĩ, oya ciana cia iruake, oya ũmwe ahingĩra nyũmba ahinga kũrĩa West Pokot amagwati. Kwĩna mbũragano citarĩ ciakorwo ciĩ. Koguo ndĩrenda kuga maũndũ maya mothe ma mbũragano ici nginya mwana nĩ ũkoigua nĩ aragera aciari ngero rĩ, kũrĩ arĩa magerire na akarura ka nyũngũ na hau, mwana agĩthiĩ agĩtemanga aciari ake na akĩũra, ũrĩa wanyitagĩrwo na gũkũ maĩ mahiũ rĩ. Maũndũ macio rĩ maroka nĩ ũndũ wa kĩ? Kwĩharĩria. Gũtirĩ hĩndĩ mwana angĩkũra pap, na mwana ndakũraga automatically, na mwana ndohĩgaga automatically, na mwana ndohĩgaga ũguo hatarĩ gĩtũmi. Mwana nĩ kũrerwo areragwo agĩthomithagio kĩrĩra kahora kahora, acoke amenye kĩrĩra gĩthomo kĩa mabuku, athiĩ thukuru amenye ũhoro wa maũndũ macio ma thĩ na kĩ na kĩ, na akorwo ena kĩrĩra kĩa mũciarĩre. Ũkoraga andũ aingĩ nginya agima no matirĩ na kĩrĩra kĩa mũciarĩre, na matirĩ ona ũũgĩ wa mũciarĩre, na matirĩ nginya mĩtugo itũ. Ũguo nĩ kuga atĩ andũ makũrire parrrr. Ona kũrĩ o andũ akũrũ mũno matarĩ na kĩrĩra. Ona ũkona mĩtugo ĩrĩa areka, na nĩho ndaugire hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa mũthuri kuma harĩa, atĩ akorwo ndwatwarire mũbara wĩ kĩhĩ, nĩ ũkaũtwara, nĩ ũkaũtwara wĩ matura nguru. Harũrũkĩte ũthiĩte mũno. Ũkĩhũraga nyoroka iria cia ndira ũrĩa mũkũrũ, tondũ ekire ũhĩ ũcio. Ũhĩ ũthũkaga ũngĩkwo ũkĩre, kana wĩkwo ona ihĩĩ rĩ, Muthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara haha ona ihĩĩ ciake cigĩthaka, nĩguo ũrĩa wanyita kanyua amwĩre wewe rekia kau nĩ ũgũtema ũcio. Yani ona ũhĩĩ nĩ ũrĩ control, nĩ ũbacagĩrĩrwo na ũkaheo mwerekera. Ĩ tondũ ũngĩona ciana cigĩkĩra ngari cigĩteng'eraga hua hua hua, uge atĩ aya ũcio nĩ ũhĩĩ, tondũ cigũthiĩ cigũthwo nĩ ngari mwambĩrĩrie kũharĩria mathiko. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa tũraharĩria kĩhĩĩ gĩkĩ gĩkarue, noguo tũrauga gĩthiĩ gĩkahoe irua. Irua rĩtithiaga kũgũrwo, na nĩ ngwenda njĩre andũ haha, irua rĩtithiaga kũgũrwo, rĩthiaga kũhoywo. Irua nĩ rĩkinyĩte handũ andũ makerwo ta marathi kũgũra irua. Mwana wa mĩaka 13 akerwo athiĩ na mbũri ici 5 akahoe irua. Ona ithe ndarĩ nginya ĩmwe. Ithe mũmũciari ona nĩ mabuti ararĩmia, no mwana erwo atwarĩre mama we mbũri cigana. Akũruta kũ? Tio akinyĩte harĩa herĩtwo mwana waku mana cukuru tangiria maye kũruta kũ na ng'ombe igĩrĩ cia ngirĩndie kaba gũikara ũguo. Tũngĩra mwana wothe arute mbũri 5 kana ndegwa ĩyo marerwo nĩguo arue, tũgũtũra na ihĩĩ. Gũtirĩ mwana ũngĩona mbũri 5, no tugire ciana itikũrua, twambe twethe mbũri tũrĩithie mbũri nĩguo ciana cigakinya kũrua. Koguo ndĩrenda kuga atĩ ciana, mwana oka gũkũhoya irua, niĩ njugaga njiaranĩirwo na airĩtu 7 na mena ihĩĩ nyingĩ mũno na nĩ maranjigua. Ona nginya mũirĩtu wakwa wĩtagwo Nyambura wa Kĩgoci arĩ na nyuki na ũranjigua na rĩu tũraria. Na arĩa maitũ mahikĩte gĩtarũ, harĩ ũhikĩte hau gĩtarũ, harĩ Moro na arĩa angĩ othe nĩ ahiku. Acio nĩ maranjigua na nĩ mandũmĩire ihĩĩ ciao. Gũtirĩ rĩu ũrandũmĩra tondũ ihĩĩ ciao rĩu nĩ nene. No nĩ mandũmĩire ihĩĩ ciao na ngacihe irua na cikomia. Ona oka na iria cuba. Ona kũrĩ okire na iria cuba. Mwana ũcio ngĩmũhe irua. Ndamũhe irua nĩkĩ? Ndamũhe irua tondũ nĩ ahoe irua. Korwo nĩ kũgũra ingĩamwĩra mbia ici ti njiganu, mbũri ici ti njiganu, oka na 2, nyendaga mbũri 5. Koguo andũ matige kũritũhĩria andũ irua. Ũhoro ũrĩa ũngĩ, mũthuri wa mĩaka 75, 80, arathi kwa andũ acio amwe mareta andũ ago, agathiĩ akerwo akahoe irua. Mũthuri wa mĩaka 80. Mũthuri wa mĩaka 75, 80 rĩ, angĩhoya irua akarue ha? Na irua rĩtũcokagĩrwo. Niĩ ona ndĩrerwo ngarue rĩngĩ nĩ ndora. Gũtirĩ mũndũ haha ona we Njenga ũngĩrwo ũkarua ũngĩtĩkĩra. Gũtirĩ ona ngamĩrĩrwo atĩ na ndĩreciria ũkarua rũciũ, no ũngĩtĩkĩra gũcokerwo. No mũthuri wa mĩaka 75 arerwo akahoe irua. Wa mbere arathiĩ agetha mama we akaga. Of course. Mũndũ wĩna mĩaka 80 rĩ. 80 rĩu mama we onako we wena 110. Yani ũkerwo ũkahoe irua, ũke ũrue. Wahoe irua rĩake. Harĩ ũhoro ũngĩ andũ maratinda makĩũria makauga baba rĩ, ndahoire irua. Niĩ rĩ no thiĩ ngahoe irua. Nĩguo andũ aingĩ rĩu maroria. Irua rĩ, gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũruĩrwo. Mũndũ atwaraga thiaka wake. Angĩkorwo thoguo nĩ ũcio ũrauga wa mĩaka 80 na 70 rĩ, na 60 na ndahoire rĩ, ũcoke uge we ndũkũhoya atĩ tondũ ndahoire rĩ, na we nĩ ũramenya, na rĩngĩ ona aregire kũhoya nĩ kwaga kũmenya, tondũ na kĩrĩra gĩkĩ ona andũ a mĩaka 50 aingĩ matihoete. We thiĩ ũhoe irua tondũ nĩwe ũrathiĩ kũrua. Ũhoro ũrĩa ũngĩ andũ marauga magathi, angĩ makaheana kĩrĩra kĩa maheni atĩ mwana ũrĩa mũkũrũ akorwo nĩ ahoire irua rĩ, aya angĩ matikũhoya irua. Kaĩ ũrĩa aruĩire aya angĩ to mũndũ athiaga kũrũma thano wika. Na nĩ kĩu nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa gĩkũ gĩkoretwo gĩkuo atĩ tondũ ũrĩa mũkũrũ nĩ arua, tondũ Karanja itũ nĩ akĩhoire rĩ, ndathi kũhoya nĩkĩ? Rĩu ithuĩ tũrakĩhoya nĩkĩ ithuĩ angĩ? Karanja hatakĩrĩ handũ na noho njugaga nginya ũhoro-inĩ wa ũkristiano ngauga na ngacokera, Jesu athire na aruire nĩ ũndũ wa ũndũire wake. Na Jesu tiga nĩ ũndũire wa Mũyahudi ndangĩaruire, tondũ no gũkĩrĩ arĩa mataruaga Metagwo Gentiles kana metagwo kĩ? Ĩĩ. Ĩ. Na Jesu ndakũruĩire we. Nĩho ndwaga na kuga mũndũ akiuga atĩ Jesu nĩaninire maũndũ mothe mũtharaba-inĩ. Macio nĩ maheni. Akorwo nĩaninire maũndũ mothe mũtharaba-inĩ we tũtingĩaruire. Niĩ ndĩrarua na Jesu nĩanduĩire. Ona tũtingĩaracirie, Jesu akĩenda, nĩakĩnirie ũhoro ũcio. Koguo andũ matige kwaria ũrimũ. Tena wa mbere, Jesu ũkaigua mũndũ arũgamĩte akauga niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wa Jesu, mũtunyani ũyũ. Jesu ũtangĩkorwo wa mũhĩrĩga wa Jesu. Jesu akĩrĩ wa mũhĩrĩga wa Juda, nyũmba ya Daudi. Nyũmba ya Daudi. Onake akĩrĩ na mũhĩrĩga wake na mbarĩ ciao. We mũngarĩ wa mbarĩ ya Nyaga, ũrĩa ũngĩ nĩ mũcera wa mbarĩ ya Mũtego, ũrĩa ũngĩ nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Yaani, o mũndũ ena mũhĩrĩga wake, tiga gũtunyana mũhĩrĩga wa Jesu. Kũu nĩ ũtunyani, na we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtwo mũtunyani. Gũtirĩ mũndũ wa mũhĩrĩga wa Jesu. Jesu ena mũhĩrĩga wake. We wĩ mũrũmĩrĩri wa Jesu. No ũhoro wa mũhĩrĩga tiga kũingĩrĩra mĩhĩrĩga ene. Ta rĩu ingiuga tũke haha mũthenya ũngĩ njigua ambĩrĩria kuga niĩ rĩu no kĩmenya ndĩracenjia rĩu ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Nyaga, tũkuona ta wĩ mũgũrũki. Ĩĩ. Koguo mũndũ ena mũhĩrĩga wake tondũ nĩ mũgĩkũyũ. Gũtirĩ mũgĩkũyũ wa mũhĩrĩga wa Juda. Tondũ mĩhĩrĩga ĩrĩa niĩ njũĩ ya gĩkũyũ nĩ kenda mũihũru. Nĩ twambĩrĩirie na mũnjirũ nĩguo tũke mũicaka mũyũ. Nĩ kenda mũihũru. No gũtirĩ mũhĩrĩga wa Juda. Tena ndũngĩkorwo wĩ mũyahudi mũno gũkĩra mũgĩkũyũ. Ta he ndagĩka ĩmwe. He ndagĩka ĩmwe. Nĩguo ngamini twacoka rĩ, tũkĩũranie rĩu tondũ kĩhĩ gĩkĩ harĩa kĩraitĩra thakame nĩho kĩrĩcemania na ngomi ciao. Ĩni ndakĩingĩra watho-inĩ. Tondũ gũtirĩ handũ niĩ ndĩ ndona kĩhĩ kĩgũrũki. Kĩhĩ gĩtingĩgũrũka gĩtakĩingĩrĩte watho-inĩ. Nĩho kĩrĩcemania na ngomi ciao. No tũtanakinya haha rĩ, gũtuĩka atĩ nĩ gĩgũthiĩ kũrua rĩ, ithe na nyina maũndũ marĩa marĩka nĩ haha kũrĩcoka kũheanwo ĩkĩrĩra kĩa ũmũ. Ĩ nĩ ũmũ. Nĩguo kĩhĩ gĩkĩ gĩgatuĩka atĩ nama na ti itherũ nĩ gĩathiĩ harĩa na gĩaita thakame. Maũndũ maya nĩ mahĩtũkĩirwo. Nĩmo tũgũka twarĩrĩrie kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ngwĩra ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Faraja Heights Limited, Buroti na Taito. Goko Faraja Heights, warĩkia kũrĩhĩra buroti yaku tũtikũheaga story. Tũkũneaga taito yaku na ihinda rĩa wiki ithatũ peke yake. Twĩna buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twĩna buroti mwena wa Gorifa, commercial plots cing'ethanĩire na Kenchi na no ũige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre tũrakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ tũgũtware free site visit. Namba itũ nĩ 0710 594 594 kana ũtũcerere wabici itũ Ruiru Kĩhunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Gũkũ gwa Faraja Heights nĩ mathabu mathiru, buroti na taito. I'm not broke, bwana. In fact, I will never be broke. Underline the word never. The fact that I cannot lend you money is because my cash flow has been affected by the lack of sufficient mesa of value to qualify my mobile wallet to loan you something. Just so you know, I'm on a small financial off-peak. Omera, kwa sasa mimi sitaweza kupatia wewe kitu. Enda kopa kwa bank. You know my capacity. Dial star 811 star 402 hash to get cash flow. Nemenyete okehinga morango nokehingora ohingora gani wendo. Ngai nĩwe ũgarũranagia mahinda na imera, nĩwe ũheanaga ũũgĩ. Ngai ndagĩtũme ũciare kĩoneki gĩaku na ihenya. Ngai ndagĩkũhe andũ mangĩrũgama na ũndũ ũrĩa ũkuĩte. Ndũngĩhota gũtigithũkania gwathĩkĩra Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Ũngĩathĩkĩra Ngai, ũngĩombĩ Ngai, no nginya ũgĩe na ũgitĩri. Kiumia gĩkĩ tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ, nyitanĩra na kĩbindi kĩa Rurumũka twamũkĩre kiugo gĩtheru. Jehova Ngai wa Isiraeli arauga atĩ gũtirĩ kĩhingo gĩa kwa ngoma gĩgagũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabiru kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Reverend Daniel Gĩtahi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Donholm atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Mũrango nĩ njetereire na mũrango wahingire. Asante sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa å må thä o tå gä thiaga na mbere tå rarä ria å ndå wä giä irua nona tå tirä tå rakinya harä a rä u ä harä a harä a harä a ho o mwana ndarä aratemwo tå rä o haha haha nä tå ingä re rä u harä aciari kwä harä ria gwa aciari kä nä twanjirie gå kä harä ria nä kä anjirie kwä rwo nä kä anjirie gå thiä ona kå hoya irua no aciari nao rĩu twĩna single mothers twĩna angĩ angĩ maretwo co-parenting ithe na nyina meho no nĩ matirĩ hamwe co-parenting nayo ĩrĩ oho na kũrĩ ona angĩ nyingĩ ona me nyũmba ĩno hamwe tomwe haha ndona akĩnjĩra Michael nĩ ihĩĩ ciakwa ena ihĩĩ 4 3 nĩ iruĩte akauga ihĩĩ ciakwa nengerago mbeca nĩ mũthee menye kũrĩa ngũmatwara. Mũthee akeherera mũthuri nĩwe mũnengeraga mbeca na andũ acio nĩ ta kũmwĩra kamagũrĩra cati tondũ ona gũkĩenjwo nĩ ithuĩ twarĩtwara ihĩĩ citũ ikenjwo rĩ kwĩharĩria na kuo gũkũ gwa aciari. Nĩ ngatho mũno na ona itanamba kũingĩra hau he kaũndũ njiguire mũtonyi agweta kegiĩ mũthĩgi na tondũ ndiendaga kũmũrenga akĩaria ndauga no wega athuri othe a kĩama tũhe mũthĩgi gĩtĩo tondũ mũthĩgi ũcio mwawona ũrũgamĩte na mũndũ tiwe wĩhete nĩ kũheo ahetwo na ti wake nĩ wa rũrĩrĩ na kũrũgamia mĩthĩgi ĩrĩ nĩ mahĩtia na mũthĩgi tu kĩndũ gĩa gũthakwo nakĩo ũguo inyuĩ mũrathiĩ kũrũgamia mĩthĩgi ĩngĩ kũndũ kũrĩa kwĩna mĩthĩgi ta rĩu okorwo nĩ harĩa waigua gũkũ Naikuru Naivasha gwĩ chairman wa kũu we wĩ mũthuri wa kĩama wahorio ndwagĩrĩire gũthiĩ kũrũgamia mũthĩgi ũngĩ kũu tondũ mĩthĩgi ĩrĩ ndĩrĩ yarũgamana na ũndũire witũ athuri ona harĩa hihi hakĩrĩ na gathĩna nĩ kwaranĩria maranagĩria horio ti cia gũcira na ngũĩ na horio ti cia macindano na mũthĩgi ndaigua ũheo gĩtĩo mũno tondũ no ũkorwo ũkĩira mũthuri ũyũ gwĩtwo kĩgoci ũyũ ũkĩmũire nĩ ũndũ wa maũthĩ make no mũthĩgi ũrĩa ũmenya wathaka naguo kĩama nĩ kĩrĩ ene nĩ kĩa iregi na horio na nĩ kĩũragĩria na eke njuge gũthaka na mũthĩgi nĩ ta gũthiĩ kũrĩa gĩkuũ na magego ũkĩonaga na mũtonyi ngwĩciria no asupport ũhoro ũcio ũguo reke tũtĩke mũthĩgi very very seriously. Njoke haha meharĩrĩria-inĩ njuge mũciari tugire kwĩharĩria kwa mbere nĩ tugire nĩ agĩthiĩ nĩ aracĩtie na no agĩkorwo hihi akĩrĩ single mother kĩrĩ ndakĩrĩ mũhiku no irua mwana no egũthiĩ kũhoya kwĩ mamawe na kĩndũ kĩrĩa tũkũbatara aciari haha tũtigithũrane mbũri cia oihwa na gũthiĩ kũhoya irua maũndũ macio merĩ nĩ tofauti na ona mama arĩa mekuo mwana oka gũkũhoya irua ndũkamwĩtie mbũri 5 tondũ mbũri 5 ici ciũgarũri-inĩ nĩ mbũri cia oihwa na nĩ ithe ti mwana wagĩrĩirwo kũnengera nĩ ithe ũkĩrutaga icio ci nginya na mahũngũ na no nawe mũthuri rĩ we mũciari rĩ ndũgĩtwara mbũri iria agĩkorwo nawe ndwagĩtwarĩte kĩndũ kĩrĩa kĩ mahĩtia gũtwara nĩ ũndũ wa kĩagararu tweherere kĩagararu nĩ gũthiĩ gwĩka ũndũ gwĩkĩra mwana waku ũndũ ũrĩa we mwenyewe ũteĩkĩire Hau no honeke mahĩtia. Amama ngoima icio mũraigua cia ũihwa icio ticio cia kũhoya irua. Mwana oka gũkũhoya irua ũmũhe irua onokorwo kana ciringi 50 tondũ narĩo irua rĩtikĩhoyagwo ũguo na kanua na moko matheri. Onokorwo kĩndũ kĩrĩa ona nĩ gĩkwa kana ndũma kana ngwa cia kũrehera wĩtĩkĩre. Mũciari nawe no wagĩrĩirwo kwĩharĩria tondũ nawe ũmenye thikũ iria mwana waku agathiĩ kĩganda onawe nĩ waingĩra igongona-inĩ na wathiĩ kũrĩa wakora mũnagatho ona gũtuĩka thikũ ici anagatho nĩ anini mũno ona ndigwĩciria nĩ athuri anini mũno makinyanĩirie ikĩro cia gwĩtwo mũnagatho tondũ hĩndĩ ĩyo ya tene nĩndĩmwĩrire guka witũ arĩ mũnagatho na ũgĩgakinya ikĩro-inĩ rĩu kwanja ũgĩkorwo wa rika rĩrĩa rĩtarathana no kinya ũngĩakorirwo ũrutĩte ndegwa ya mũkinyanĩro ũrute mbũri ya mũkuha ũkorwo nĩ ũrutĩte mbũri ya mwana na nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkinyanĩire gũtongoria igongona rĩu ũtarĩ wa rika rĩrĩa rĩrathana rĩa wathani-inĩ. Wathani no kinya ũhake maina na rĩu nĩ mwangi wĩkuo angĩkorwo wĩ wa maina no kinya ũkĩhake maina no kinya ũkĩhake mwangi nĩgetha gwĩtĩkĩrie gwĩka maũndũ macio. No tondũ rĩu tũtikĩrĩ na nagatho rĩ tũtinauga ihĩĩ ici citikũrua no ndĩreciria hihi mĩaka ĩngĩ ĩgũka 5 kana 10 rĩ anagatho magakorwo marĩ aingĩ tondũ ithuĩ nĩ twenjerete kĩrĩra kĩrĩa kĩarĩ kĩa maithe maitũ o ta ũrĩa kwarĩ kũringana na ũrathi wa Mũgo wa Kĩbiru. Njoke njuge nĩ wega ona mũciari ũharĩrĩrie harĩa mwana ũcio aima kũrĩa egũka kũrara tondũ angĩkorwo mwana araikara nyũmba ĩrĩa mũraikara ũmenye mwana wa kahĩĩ arĩkia kũrua rĩu nĩ athiĩ kĩwango kĩngĩ onokorwo ti kũgimara agimara tondũ ndanakĩiganana na ithe ndũngĩgĩcoka ningĩ ũkĩmũcokie o harĩa marakomaga angĩkorwo marakomaga ũrĩrĩ ũmwe mwarĩ wa nyina thĩ nake akĩrĩ igũrũ mwana ndangiumba ningĩ kũrĩa kũrua ũcoke ũmũcokie o harĩa. Na ona gĩkorwo hihi hakĩrĩ na ũhoti nĩ ũhoti ũkĩagĩte tondũ kũrĩ andũ makĩrĩ na mathĩna mwana ũcio no ũmũcarĩrie o handũ ona kana okorwo nĩ kanyũmba ga gũkombora thikũ ici ũkĩmũkomborere handũ nĩgetha ima kũrĩa rĩ atige gũcoka harĩa. No ũhoti ũngĩkĩaga biũ rĩ angĩkorwo aragĩkomaga kũrĩa bedroom yaku rĩ ndũkĩmwarĩre na haha metha-inĩ nĩgetha agĩkomage ho akĩrĩkia kuma kũrĩa. Ũguo nĩ wega ona kũharĩrĩria harĩa mwana ũyũ agoka arĩkia kuma kũrĩa kĩganda. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ inyuĩ athuri na athuri inyuĩ ndĩrarĩria wĩ wa kĩama kana ũtarĩ wa kĩama igongona rĩa irua reke tũtige kũrekereria atumia tondũ we nĩwe ithe wa mwana ũyũ ũnyitane na mũtumia waku mũthiĩ hĩndĩ ĩyo mũ make sure nĩ mwathiĩ mwakora mwana wanyu atanaingĩra kĩganda inyuĩ na inyuĩ hena semina ĩkoragwo ĩho Kajiado County nĩ tũkoragwo twĩna semina ĩyo nĩgetha mũkerwo maũndũ ma mũhingo tondũ thikũ ici 9 nĩ very important na harĩ ũndũ ũngĩka mwana waku age kũhona kana ikare mũno atekũhona na athuri arĩa me kũrĩa kĩganda nĩ mamenyaga maũndũ marĩa makwĩrire we ndũgeke weka marora mwana waku ũrĩa arahona no mekũmenya he ũndũ mũreka ũtarĩ mwega. Ũguo thiĩ kũrĩa nĩgetha ĩrwo atĩrĩrĩ maũndũ macio maingĩ tũtingĩkĩarĩria haha ti ma kĩng'ang'a-inĩ nĩ ũgũthiĩ ũtarwo ũnagwo wega ũtarwo na ũheo kĩrĩra nĩgetha onawe rĩ ũkorwo ũkĩmenya mwana ũcio aima hau thikũ iria 9 ũmenye thikũ iria 9 ũrĩa ũgwĩkua we mwenyewe wĩna mũtumia waku na mwana ũcio aima hau ũrĩa mũkũmũiga nĩgetha atuĩke wa gũkinyanĩra. Ũguo meharĩria macio mena bata na mũtiri nĩ tugire mũcarie mũtiri ũkinyanĩirie ikĩro mwĩharĩrie wega mwĩharĩrie nĩ tũiguire nĩ wamenya mwana wake inũka na mũtonyi nĩ agwetire he igongona rĩ bata mũno rĩtagwo rĩa rĩinũka na igongona rĩu rĩa rĩinũka rĩ rĩarĩ rĩa gũthahũra mwana akiuma kũrĩa kĩganda tondũ nĩatukanire na andũ angĩ rĩngĩ atukanire na mũndũ wĩna thahu akĩinũka mũciĩ ona hĩndĩ ya tene Gĩkũyũ karĩng'a marutagwo rũcinĩ tene magamba magathiĩ makahithio kwa mũtumia mũkũrũ agagĩcoka akaruta kũrĩa thaa 9 hĩndĩ ya mbũri irenda kũinũka akarutwo kũrĩa kwa mũtumia mũkũrũ akĩingĩra mũciĩ akaingĩra mũciĩ atongoretio nĩ nyoni na nyoni nĩ kairĩtu kanini kana kahĩĩ kanini tũtarĩ na thahu agĩkĩingĩra harĩa mũrango-inĩ rĩ harĩa arakĩingĩra rĩ mũciĩ rĩ gwakorwo kwĩ mbũri ĩgũthĩnjĩtwo tatha wayo ĩ harĩa agagĩkinya tatha nĩgetha agatuĩka wa gwĩka atĩa wa gũthahũrwo no ũkorwo hihi mũtonyi kũrĩ mũndũ ũtangĩhota kuona mbũri ĩyo ya gũthahũra mwana akiuma kũrĩa no wĩharĩrie we wĩna ũhoti we wĩna ũhoti na athuri mũtonyi he mbũri ĩmwe yorire na mbũri ĩyo nĩ ĩkwenda ĩcokio mbũri ya mwana Mbũri ya mwana nĩ kwenda ĩcoke, tondũ mũndũ wothe agĩkinya handũ ha kũruithia mwana nĩ wagĩrĩirwo kũhe athuri mbũri ya mwana. Na niĩ hĩndĩ ndĩratuĩrĩtie ngageria ngatuĩria ngona athuri arĩa marutĩte mbũri ya mwana. Ĩno nĩ ĩrĩkũ ta tũthathaũre tondũ wa rĩrĩ twĩ thukuru? Nĩ mbũri ya mwana rĩ, mbũri ya mwana ĩrutagwo na mũtonyi nĩ ũkĩongerera, ĩrutagwo nĩ mũthuri nĩgetha wĩtĩkĩrio kũruithia mwana waku wa kahĩĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩatwarire mwana kũrua atahete athuri mbũri ya mwana. Na mbũri ĩyo ya mwana rĩ, nĩ athuri othe rĩu njĩte kĩama kĩa mwĩmũtũ gĩothe kana nĩ athuri aigana ũna nguoya ndĩmere ndĩ nĩ athuri makĩria rĩu ona no wĩte athuri a mwaki waku. Ĩĩ, wĩre athuri a mwaki waku ũmetĩre mbũri ũmere. Na nĩ harĩa ngugaga mbũri ĩrĩa ngugaga ũkũhe andũ a rika rĩaku. Arika rĩaku githĩ ti atĩ ũrĩ mũthuri? Ĩĩ, githĩ mũtikĩrĩ na athuri arĩa mũcemanagia? Ĩĩ, ndĩna mbũri ya mwana mũgoka kũrĩa, ndĩrathiĩ kũruithia mwana. Na mũtonyi handũ hau nĩhe twenda tũrore mũno, tondũ kũrĩ athuri marangora makanjĩra nĩ marenda kũruta mbũri ĩyo ya mwana. No gwatuĩrio athuri arĩa mangĩheo mbũri ĩyo rĩ, ti aingĩ marutĩte. Ũguo hau ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka, tondũ ĩni tondũ haha no nginyagia tũũranie. Ndũngĩkĩhe andũ mbũri ya mwana matakĩrutĩte, tondũ matigĩtwe ta tũkarĩa na twenda kũrĩa thikũ igĩrĩ. Rĩu haha rĩ nĩ ũru ũrute kĩndũ, yani ũhe andũ kĩndũ ũtaheanĩte, ũmahe na matiheanĩte. Ĩĩ, ta gũthiĩ kũracĩria mũndũ, kũracĩria mũthuri ũtagũrĩte mũka. Koguo na maũndũ maya mathiaga na mũtaratara, na nĩkĩo ũreta athuri mũkarĩanĩra. He maũndũ maingĩ mũno makoragwo thĩinĩ wa ũndũire witũ me mahithanie mũno. Ona hĩndĩ ĩrĩa weta athuri rĩ, itũra rĩu rĩ, rĩu no ũkorwo ũrathiĩ kũruithia kĩhĩ na ti gĩaku. Ũrathiĩ kũruithia kĩhĩ na ti gĩaku. No ĩte athuri kũu ũkore ona kĩhĩ gĩkĩ harĩa athuri aya nĩ kĩang'ania, nĩ kĩang'ania. Tondũ ũhoro ũrĩa warĩ wa mũrũ tene, ĩ gũkũ gũkahonoka wa mũrũ, ndĩramenya kana wa mũrũ ũcio arĩ kĩhĩ kĩu, ĩ ũrĩa watuĩka mũhĩrĩga no ũringe thenge. Ĩ mwana ũmwe agagĩkĩrio, ũgakoraga mwana ũmwe ti wa mũciĩ ũcio. Rĩu to ũgĩkorwo na gĩkĩ ũraruithia nĩkĩo ũmwe wĩrie ĩyo ta njohi ĩrĩa yatwaragwo harĩa ikũmbĩ-inĩ, harĩa me ikũmbĩ-inĩ rĩ, kaĩ njohi yao ĩthire kũ? Kenya kĩao matitwarĩrwo hau, tondũ rĩngĩ ona mũirĩtu ũyũ mũrakĩendia rĩ, ithe ndakĩrĩ hau ikũmbĩ-inĩ. Yani mũgĩkũyũ arĩ na maũndũ maingĩ mũno ma kwenda kũrinda thahu mahithe ta marĩa tugaga ũhoro wa ndwari na kũrwara na kũhona, maũndũ maingĩ mũno mahithĩtwo kũu thĩiniĩ. Ĩno ĩgwĩtwo mbũri ya mwana, no no ĩkorwo ĩna gĩtũmi kĩngĩ kĩhithe. Na ũhoro ũngĩ ũrĩa ũngĩ wa mbũri ĩyo ya mwana ũgwĩtanĩra gwaku, ti mbũri ya gũthiĩ gũtwarwo mwaki-inĩ ĩrĩagwo nginya nĩ ihĩĩ. Ũgwĩtanĩra gwaku, ndĩna mbũri ya mwana. No ĩgĩkorwo andũ nĩ makĩrire mwĩcirie mũrĩre hau mũcemanagia, tondũ kaingĩ maũndũ ma mũgĩkũyũ nĩ ma kũiguithanĩria, twaiguithanĩria twĩkĩona. Tondũ nĩ kuona ona mbũri ici tũrĩaga cia mwana cia. Koguo mbũri ĩno ndĩkũrĩo atĩ nĩ athuri arata akwa njĩtane rĩu kuma mũthuri wakwa mũrata wakwa wĩ Ramu, ũgoka to ta hako nĩ athuri arĩa kĩama arĩa tũthiaga nao kĩama kĩu. No ta hako nĩ ta kũmahaka ũramahaka metĩkĩrie makwĩre thiĩ ũkaruithie nĩ twĩtĩkĩra, na marurumĩrie. Nĩ athuri ti akuga ngemi, marurumĩrie ngemi iria ithano cia kahĩĩ, marurumĩrie athuri ruruma, rurumĩriai, makũrurumĩrie, na mwana ũcio mamũrathime. Tondũ hingo ciothe kĩrathimo kĩ moko-inĩ na mata-inĩ na ciugo-inĩ cia mũthuri. Wamba weherania mwana ũyũ na nyina, wamba wamũrehe wamũhakanĩrĩra kũrĩ athuri harĩa wamũrutĩire mbũri ya hako, wacoka kũu kwĩra athuri mwana ũrĩa twahakanĩrĩire rĩ nĩ ararua, nĩ nginyĩte kũruithia. Ona nĩ wongererwo rũhĩa rũngĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ maranyua njohi. Ĩĩ, nĩ he mũthuri atũraga arũgagio rũhĩa. Ĩĩ, ũgathiĩ Na discipline ya muthuri nĩ ndĩrahoya mũno discipline ĩyo. Yani ũigĩrĩrĩki ũrĩa wa athuri na mĩtugo ĩyo ya athuri ĩcoke, tondũ yakoragwo ĩna ndũmĩrĩri. To mũthuri nĩwe wĩna nyanja haha, na nĩ waigua nyanja nĩ ĩrĩ andũ maigana ũna, hena mũtahia na mwathi. We nĩ ũratahio, rũhĩa rũu nĩ rũrengerwo mũthuri ũyũ gwĩtwo Mbote, ũyũ e haha. Agatahia rũngĩ, rũu nĩ rũrengerwo mũthuri ũyũ gwĩtwo Njenga. We warũgwo maita merĩ nĩ ũkũmenya nĩ njohi ũimirwo, ũkeherera, ũkeingata. Njiguaga makiuga Kahora. atĩrĩrĩ, wĩingate, ũkeingata, tondũ nĩ wakĩ wĩna thenge nyingĩ ciaku ũtahakũrĩte. Ũguo nĩ kwĩrwo atĩa, wĩna ihĩĩ nyingĩ ciaku ũtahakanĩrĩire na ciĩ gwaku, na ũratinda ũgĩũka magongona ma thuri ma hako, ũrarĩa hako, mũthuri ũyũ nĩahakanĩrĩire ihĩĩ ciake, ũgoka kũu ũgaikara hau, tũtigĩtĩirwo hako haha, na wĩna ihĩĩ ciaku ona kĩmwe ndũrĩ wahakwo. Ndĩrĩ wa Nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ, ona mũthuri nĩakiraga akauga, "Ah, thengera rũhĩa rũngĩ, thenge ciakwa igĩrĩ hakũre." Ogeciria nĩ thenge araria ũhoro wacio, no mũthuri mũgĩ nĩ ũcio nĩ aneo. No ũngĩkorwo ũihũrĩtie ihĩĩ, ũratuĩka wĩna thenge nyingĩ. Koguo na harĩa ũretĩra athuri, gũtirĩ mũthuri wagĩrĩirwo nĩ gũka hau na nginya ihĩĩ ciake nĩ ikinyire kũrua, na ingĩ nĩ nduu, na ndũĩ aruithĩrie kũ. Ndamwĩtire, ndaugire o toguo. Ngamini arauga atĩ nĩ athuri anini mũno marutĩte mbũri ĩyo ya mwana. We tondũ ndamwĩtire rĩ, mũrenda we oka kũgĩra kĩ? Rĩu tũgũgĩka atĩa mbũri ĩno ya mwana, athuri? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tondũ arĩ ngamini aingĩ matikire maramĩruta, na no uga wega mũno atĩ he yorire ĩno ya mwana ĩno rĩ, tũgwĩka atĩa? Bata no gũcokia rwĩ mũkaro na ngĩunga mũkono ũrĩa, ngĩunga mũkono ũrĩa mũthuri ũyũ auga, no wega gwĩka gĩtoĩ kĩmenyaga gĩeka atĩa. Kĩerwo. Kĩerwo. Rĩu we ũtaroĩ rĩ, ndũrakĩũĩ, no we wamenya rĩ, thiĩ ũkinya makinya macio, ũcarie athuri arĩa marutĩte mbũri ya mwana ũtanaruithia mwana waku, tondũ we nĩ twakwĩra we ũrorete kũruithia mwana waku. Ũtanaruithia mwana waku, ũthiĩ ũrute, ũhe athuri mbũri ya mwana. Na he igongona rĩngĩ narĩo rĩna bata mũno, na igongona rĩrĩ, director, nĩ tũkwenda twĩcirie ũrĩa rĩgũcoka mũciĩ. Nĩguo. Igongona rĩa mbũri cia hako nĩ rĩaumire rĩrĩ igongona rĩa mũciĩ. No igongona rĩu nĩ riumĩte mũciĩ rĩgathiĩ gĩthaka. Na mbũri ya hako ũngĩamenya yarutagwo nĩ bata ũrĩkũ? Kũhakanĩrĩra athuri nĩgetha matwarage mwana waku, atĩ mũthuri angĩcemania na mwana na hau waku agĩka ũru, ndekuga ti waku. Nĩekũmũkunya. Nĩekũmũkunya. Igongona rĩrĩ rĩa hako rĩ, rĩarĩ igongona rĩa mũciĩ, no rĩu nĩ rĩcoketio gĩthaka. Niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra athuri nĩ atĩrĩrĩ, hako yarutagwo mathaa marĩa athuri megũthiĩ makĩhurũke, athuri a itũra, na ndietanagĩrwo ng'ongo na ng'ongo na ng'ongo. Nĩ athuri a hau magĩcira, makeranaga atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ arateire mũtumia, ng'ania nĩ arekire atĩa, makarung'a cia itũra. Na igongona rĩu rĩ, ona imwana iria no igũka, imwana iria nini ciũke cigĩikare hau, iheo mataro nĩ athuri. Igongona rĩrĩ rĩ, tũrenda rĩcoke, nĩ wega rĩcoke o ũrĩa kwarĩ. Na bata nĩ ũmenyithie mũkũna rũkũ kana chairman wa mwaki, ũmwĩre rĩrĩa ũrarutĩra ciana ciaku hako, ĩta athuri acio itũra, athuri ahorio, ũrutĩre ciana ciaku hako mũciĩ. No ĩkorwo ũikaraga Nairobi rĩ, Nairobi rĩ, gũtikĩrĩ na handũ mũngĩthĩrĩra mũngĩthĩra, inyuĩ no mũthiĩ mwaki-inĩ. No arĩa mena kũrĩa icagi-inĩ rĩ, mbũri cia hako, reke igongona rĩu rĩcoke mũciĩ. Cithiaga ciatwarirwo gĩthaka nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Nĩguo ndĩrauga nĩ mahĩtia gũcitwara mwaki-inĩ hako. Ona rĩu ndũngĩhũrĩra thimũ ndĩ haha, tondũ na andũ aingĩ nĩ makĩhũragĩra thimũ, tondũ na mwaki wakwa wa Naivasha njugaga nĩ cathedral, nĩguo mũnene biũ. Akauga atĩ he mũthuri wĩ haha ũrenda kũrutĩra kĩrĩa gĩake hako rĩ, ndĩmwĩraga o mũtikĩrĩ, tondũ hako ti nyamũ ya ciatanĩrĩrio atĩ ũkaigua twĩna hako 10, twĩna hako 20. Atirĩ mũthuri, hako irakĩrĩo atĩrĩrĩ, kahako ikarĩo Friday kĩama-inĩ, Ũkaigua atĩ mwaki-inĩ. Twĩna hako Friday. Atĩ gwitũ rĩ, tũrĩaga hako Friday, nĩguo Saturday rĩ tũheane kĩama. Tũheane kĩama. Gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩ kĩngĩ. kĩngĩruo ũmũthĩ na kĩhikanie rũciũ. Kĩhĩ kĩruo ũmũthĩ ta icio tũraria ũhoro wa irua. Kĩhĩ gĩkĩ kiume itĩri ũmũthĩ kĩingĩre kĩganda rũciũ gĩũke kĩrue. Ona tene ona rĩrĩa twaruaga tũrĩ andũ anene rĩ, twĩ 17 rĩ, tũtiaruaga tũkahikania twĩna 18. Nĩ ũgũikara ũkinye 25 30 kũu. Koguo wĩna ihinda rĩa gũkũra. Koguo hako ĩyo yoneka ya mbere ndĩamba ĩrĩo. Kĩrĩa kĩratũma hako citwarwo mwaki-inĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ ciĩtanĩrĩirio. Ũgakora hako yuma ĩmwe, gwacoka gwoka hako ĩngĩ, cioka igĩrĩ, ũngĩ auga na hako cioka ithatũ, cioka 10. Ciĩtanĩrĩirio nĩkĩ? Rĩu ciakĩingĩha rĩ, nĩ ũhoro wa ma citingĩkĩingĩha tũkiuge tũcirie itũra kũu mĩciĩ nĩ cigũtũhĩngĩca. No nĩkĩ gĩatũma ciĩtanĩrĩrio? Hako yoneka ĩmwe nĩ ĩrĩo. Na angĩkorwo harĩa mũikaraga rĩ, nĩho hakĩrĩ mwaki rĩ, hĩndĩ ĩyo no muge mũguthũke hau mwaki-inĩ mũmĩrĩe. No hako nĩ mbũri ya mwana na ĩrutagĩrwo kĩhĩ. Gĩkĩ tũrathiĩ kũruithia nĩkĩo kĩrutagĩrwo hako. Na nĩ ũru tondũ andũ marathiĩ nginya kũruithia ihĩĩ matahakanĩrĩire. Tondũ hako nĩ ya kũhakanĩra mũthuri kũrĩ athuri na kũrĩ Ngai. Athuri aya mamũheage kĩrĩra na mamũkunyage, we mwanake, we we mwanake wa ithe wa ng'ania, we tatiga mũndũ ekaga ũguo. Nake Ngai nake akaingĩra ho. Ũrahakanĩra mwana harĩ Ngai na harĩ ithe. Harĩ atumia kana airĩtu, ndiũĩ tũkuga nĩ acio tũrauga single mother. Na atumia no marĩ ikĩro ciao na no wega kũmaririkania. Tondũ nĩ tugaga ũhoro wa makio, kang'ei, karegeire, nyakĩnyua na atumia acio iheti. Ona airĩtu aya makio rĩ, tondũ no marĩcoka matuĩke karegeire rĩ. Nĩ nyendaga gũtarĩria tondũ matindaga makĩnjũria. Rĩu niĩ ndĩ kĩ? Niĩ ngũtwara mwana wakwa kũ? Mwana wakwa no mwĩtĩkĩre aruĩre kũu kũrĩ athuri? Ĩni. Nĩ anengere mũthuri wa kĩama atũrehere mwana. Na acoke oke mũthenya ũmwe mbere kana thikũ igĩrĩ mbere toguo Ngamiri arauga maheo kĩrĩra kĩu nĩ semina ĩyo yao ya aciari. Nĩguo mere maheo mĩhingo. Ihinda rĩrĩ mũgũikara mwĩna thayũ mũtikũrũa. Ihinda rĩrĩ gũtirĩ magongona mangĩ mũgwĩka tũgwĩka maya. Yani maheo maũndũ marĩa meharĩrĩria ma gũtũma mwana ũyũ ndakarute thahu itĩri-inĩ. To mwana angĩhĩtia agane age mĩtugo eragwo ũyũ no angarutire thahu itĩri-inĩ. Rĩu atumia makio rĩ, nĩ aya ma a class 8 aya maraciaraga me 8 magĩkaga igeranio. Nĩ mareka igeranio na mena ciana nĩ marongithia. Na ngĩ nĩ maragĩka igeranio cia 8 na mena mahu. Gũtirĩ ũndũ metagwo makio tondũ no ta gũkiania marakiania tondũ matikwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena ciana. Macio nĩmo makio. No ũkũmwĩta atĩa? Ndũkũmwĩta mũirĩtu tondũ rĩu nĩ mũtumia. Nĩ ũrarigwo tena kana ũkũmwĩta mũtumia na nĩ mwana ena mĩaka 13. Nĩkĩo mena no gũkiania. Nĩo metagwo makio. A makio. No he atumia arĩa anini metagwo kang'ei. Aya a mũhikano. Nĩ marahikanirie mena twana tũnini hau. Mekĩ kau nĩ kang'ei. Nĩ hĩndĩ mararera. He atumia arĩa angĩ nao tũkiugaga gaka nĩ karegeire. Gaka karegeire kũ? Tondũ nĩ mũtumia mũkũrũ aikarire ũguo ndarĩ na mũthuri nĩ acio single mother. Nĩ akinyire kũruithia ciana ona nĩ aragũranĩra. No rĩu rĩ tũkũmwĩta nyakĩnyua na ti mũhiku, tũtimũcokia gwĩ kang'ei tondũ aya mena twana tũnini. Na tũtimũtwara biũ kwĩ nyakĩnyua. Tondũ nyakĩnyua nake nĩ mũtumia ũkũrĩire kwa mũthuriwe, mena mũthuri, nĩ marĩkĩtie, nĩ magũranĩire makĩendagia. Na acio rĩu nĩ andũ maikarĩte nĩ mũthuriwe nĩ mũthuri wa kĩama. Ũcio nĩ nyakĩnyua. No rĩu ũyũ karegeire rĩ, athi na gũkũ kwĩ nyakĩnyua kerwo ekũ mũthuri. Akarigwo ngũmera atĩa aya. Aikũrũka kũrĩa kĩandago tũtikwaria no no mũtumia nĩ oka wĩra nĩ mũkũrũ. Rĩu haha karegeire. Karegeire. Ndagũikũrũka na ndakwambata. Nĩ tũgũgĩcoka tũgĩkore atumia arĩa angĩ a magongona, tugaga magongona arĩa iheti ndarĩ ũndũ atigĩtie. Bũrũri ũyũ no kũhurũka onake. Ndarĩ nĩ wa gũtaraga atumia aya nyakĩnyua. Nĩ mũtumia ũtarĩ na mayũ na nĩ mũtumia ũtarĩ na matiagĩtagwo iheti. No gũthiĩ hau akaheta. Ndarĩ na maũndũ maingĩ. Ona athiĩ kuona ikara hau aingĩra hau gĩthaka arũgame hau gĩthaka-inĩ ũguo arĩkie. Yani nĩ iheti. Na nĩ andũ a bata mũno acio na mangĩathire na mũgumo-inĩ matiaingatagwo. Nĩo mokaga kũrehe na nyamũ ĩrĩa ya kũgathima maguta. Nĩ andũ marĩkĩtie maciara matirĩ ũndũ matigĩtie matirĩ na thahu ona ũrĩkũ. Rĩu reke tuge macio nĩ matĩna. No aya othe nginya single mother mena ciana cia kũrua nĩ matũrehere. Marehe kũrĩ athuri. Wa mbere tũmahũthĩrie wĩra na tũmahũthĩrie thahu. Twamahũthĩria thahu na njĩra ĩrĩkũ? Ithuĩ nĩ tũikaraga na mwana ũyũ thikũ iria 9. Koguo mwana ũyũ auma itĩri tũtinamũtwara kwĩ mũtumia ũcio. Tũkamũnengera atũne kĩhĩ tũkamũnengera mwanake. Na rĩu tũmũnengerete ũtoguo akũtũngwo nĩ nyoni njega rĩ. Nyoni njega tugaga nĩ kahĩĩ na kairĩtu. Agĩkinya mũciĩ gakorwo kairĩtu hau ke hau kairĩtu kanini. Gatambĩrĩirie mambura na kahĩĩ kanini. Ageithie gaka na ageithie gaka athiĩ mũciĩ. Rĩrĩa ngakinya gwitũ mũciĩ nĩngehumba nguo cia njũa ndĩthambe ndĩhake maguta endwa moke maihũre mũciĩ ũkamũrata. Tũtigũkĩina nĩ tũgakorwo na hĩndĩ ya nyĩmbo tũmenye nyĩmbo nĩ ciarĩ. Ketũikĩrie na hau. Ketũikĩrie na hau. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Tũthiĩte wega mũno. Nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ othe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũikĩrie. Tũgĩcoka nyingĩ no tũgũthiĩ o tũrikĩte tũrikĩte tũrikĩte. Reke tũikĩrie. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oh yes, gũkũ Top Care twehĩtire ha ũhoro wa thogora rĩ kamũciĩ reke nyamũ kau tondũ nĩ gũtinangia gũtinangia nginyagia 395,000 only. 395,000 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska Kagudo Road. Mũgũnda ũyũ tũgũtũrĩkĩirie borehole na tũgagũtambĩria maĩ o kĩea o kĩea. Tũgagwĩkĩrĩra water storage nene biũ gũtigĩrĩra wĩna maĩ hĩndĩ ciothe. Na kuo Juja tũrengete thogora kinyagia 495,000 only. Nacio ici ciothe nĩ taitũ cia mũgũnda ũyũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Na atĩ maithori ndarĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro no thiĩ ũmere atĩrĩrĩ atĩ thata no yongithie mere thĩna ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico thiĩ wĩre andũ a gwitũ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũke thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 487 star 71 hash. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ wagweta ũhoro mwega mũno mũno haha ngami nĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo hako. Ndĩgũikario mũthenya ũngĩ tũikarĩte handũ na athuri ha mũthuri mũrata witũ ũgwĩtwo Ũthande handũ hetagwo Cheche. Tũikarangĩte ũguo tũkĩarangia thuri aigana ũna marauga ĩhĩ rĩu ndikaga ndĩmete athuri kana anake marakiuga ĩhĩ niĩ nĩ ndĩrenda kũhe athuri ndegwa no rĩu baba rĩ ndahakanĩrĩire tũgwĩka atĩa na marahe nginya namba cia maithe mao na kanja baba nĩ mũthuri wa kĩama no niĩ ndiĩ mũhakanĩrĩre. Na wewe arauga atĩrĩrĩ, good morning Jenga and our distinguished elders. My father passed on and he did not give my hako. I had to look for a hako and a father figure who stood in as my father. He was 68 years old and present to the elders. Was it rightly done? As I was above 50 years when this was done. Mwangi anatwĩra kuma Embakasi. Na hako agĩrĩirwo kũrutwo mũndũ wa mĩaka igana. Reke njuge hako mũndũ hakanagĩrwo nĩ ithe mũnini. No ĩkorwo ũndũ ahakanĩirwo nĩ baba wanyu rĩ. Wa mbere nyambe njuge angĩkorwo baba wanyu e muoyo rĩ na ndakũhakanĩrĩire rĩ, ũthiĩ mwaranĩrie nake ũmwĩre nĩ ũrenda kũingĩra kĩama-inĩ nake ndagagĩkorwo o nake ndakĩhakanĩrĩirwo. Rĩu mũthiĩ mũthondeke maũndũ macio mwenjere. Angĩkorwo e muoyo rĩ, we noyo ũrĩnengera mbũri. Ndũgagĩkorwo nĩ athuri arĩa nao maigaga niĩ ndikwenda ũhoro wa ciama icio rĩ, niĩ ndikwenda ũhoro wa athuri acio rĩ, kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka no kũmũhoya ũkũmũhoya rũtha ũmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ baba rĩ, tondũ we nĩ wakĩregire ũhoro wa kĩama rĩ, niĩ nĩ ndĩrenda kũingĩra kĩama na nĩ ndĩrenda ũhakanĩrĩre ũgĩcarie mbũri no warie na baba wanyu mũnini angĩkorwo nĩ akĩrĩ wa kĩama kana mũthuri wa rika rĩake atuĩke thoguo ũgĩkomberwo thoguo ũrĩa ũgũtwara gwa athuri nĩgetha ũhakanĩrĩrwo. No angĩkorwo baba wanyu nĩ akuĩte rĩ, ndarĩ ho rĩ, wĩna baba wanyu mũnini kana mũkũrũ kana mũthuri wa mũhĩrĩga wanyu ũkinyĩte makinya macio mũthuri wa horio noyo ũkũnengera mbũri ndũgũthiĩ kuga nĩwe wehakanĩrĩra we mwenyewe ũkũnengera mũthuri ũrĩa mbũri ĩtuĩke yake nake nĩ he kĩndũ akĩneana akenio no okorwo nĩ ciringi 20 no akũre ta kĩbaũ akwĩre mbũri ĩno rĩ tuwe mũndũ ndehakanagĩrĩra we mwenyewe ũgũthiĩ ũmũcarĩrie mbũri to mbũri ikĩrĩ na goro ũmũnengere mbũri akũnengere ciringi na kĩbaũ mbũri ĩyo ĩtuĩke yake rĩu agũtware kũrĩ athuri akũhakanĩrĩre ũguo hatirĩ mũndũ kwĩna kĩhonia na hatirĩ hĩndĩ kĩhonia kĩngĩaga handũ harĩ athuri. Hako ndũgetĩkĩre kũruithia mwana waku ũtamũhakanĩrĩire na ũtarutĩte mbũri ya mwana. Na kũrĩ magongona mangĩ magĩteirwo no tũtikuga mwana waku ndagakage kũrua tondũ na ndũrĩ wamũcokia ihu-inĩ na maũndũ ta macio. Magongona ma mwana wa kahĩĩ mũtonyire igire haha mbũri nĩ nyingĩ no hako no kinya ũhakanĩrĩre mwana waku ona atambĩte gũthiĩ kũrua na angĩkorwo ũndũ akĩmũhakanĩrĩire rĩ hena kĩhonia aranĩrie na rũkũ kana chairman wa mwaki ũcio wanyu wĩ hau. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mĩaki, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na athuri a horio na nĩ megũgũtara wega makinya marĩa wagĩrĩire gũkinya nĩgetha maũndũ macio mathere. Magĩrĩirwo gũthera. Ona hako ĩyo rĩ andũ mwana wa kahĩĩ na mbũri nyingĩ na nĩ twaugire haha tondũ mbũri ĩyo ya mwana ya gũcokia mwana ihu-inĩ na kĩrĩ no mbũri na nĩ ya tene mũno tondũ mwana acokagio ihu-inĩ ona rĩngĩ na mĩaka 7 6 na kũu. No he mbũri ĩno ũretĩra athuri nĩ ũkinyĩte kũruithia mwana gũtirĩ mwana waruage na mĩaka 7. Koguo andũ matigithũkanie mbũri ĩrĩa ya gũcokia mwana ihu-inĩ Na mbũri ĩrĩa ũretĩra athuri atĩ wĩna mwana ũrarua, na mwana kiugo mwana gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga. Ta rĩu niĩ ona ũngĩthiĩ gwitũ, niĩ thiĩ kuo ta ira, ũcoke ũthiĩ kũu, mũthee wakwa wa imĩri wa kĩgoci agũkwĩra mũndũ wĩrĩga haha no kĩhĩ kĩrĩa gĩakwa gĩtagwo kĩgoci. Nĩ kuga ndirĩ mũruu. No kĩhĩ kĩrĩa gĩakwa gĩtagwo kĩgoci kiuma haha. Kana niĩ ndĩ wa ihĩĩ igĩrĩ na irĩtu atano. Koguo gũtirĩ mwana ũruaga kũrĩ ithe. Onayo no pati ĩmwe tũheanaga kĩrĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahe ciana ici kĩrĩra kĩganda-inĩ. Gĩtigathi kũu gĩkiugaga ah niĩ ndĩ mũruu ta baba, yani nĩ tarĩ maiganana. Auge atĩ baba nĩ mũruu na ndĩ mũruu, ĩrĩ ta twaiganana, ndarĩ kĩndũ baba angĩrĩte. Kĩu nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa tũheaga ciana mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua tũkwĩra tũkĩhoya, na tũtihoyaga twĩke biacara. Niĩ ona ndirĩ ndakorwo ngĩharĩria irua, niĩ nĩ gũthiĩ thiaga kũheana kĩrĩra. Ona moro nĩ maranjĩra mũthuri wa Kariũki no mararuithia. Bũrũri wothe nĩ ũraruithia athuri. Kĩrĩa gĩtũmaga tũmwĩre mũtũhe ihĩĩ ici, nĩ mũgacoka gũthiĩ mũroranie ihĩĩ iria twaheire athuri rĩ, na ici twaguthũkirie harĩa dispensary rĩ, na ici twaneanire harĩa kanitha-inĩ rĩ, nĩ irĩkũ ciamenyire gĩtũmi kĩa irua. Tondũ ũhoro ũyũ tũrauga meharĩria maya ma indo icio ithano na kĩ, nĩguo mwana ũyũ akamenya gĩtũmi kĩa kũrua nĩ kĩ. Tondũ mwana angĩrua na ndanamenya gĩtũmi, kaba atũre arĩ o kĩhĩ. Tondũ angĩkorwo no kũrua tu nyama ya gĩrima rĩ, ĩrĩa ĩragwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩambĩrĩria 10:17 rĩ, o nyama ya gĩrima rĩ, mwana ũcio ti mũruu. Mwana ũruĩte o nyama ya gĩrima ti mũruu. Mwana ũruĩte gatagatĩ wa magũrũ ti mũruu. Mwana ũruĩte nĩ ũrĩa ũruĩte gatagatĩ wa magũrũ na agacoka akarua gatagatĩ wa matũ. Ũcio mwana nĩ mũruu, na gũtirĩ hĩndĩ angĩrwo ti mũruu. Arue gatagatĩ wa magũrũ nyama ya gĩrima, acoke arue hakiri nĩ gatagatĩ wa matũ. No ta ũrĩa tugaga mwana ũthomete o thukuru ti mũthomu ona hanini. Mwana atuĩke athomete o thukuru, ndarĩ kaũndũ ona kamwe erirwo nĩ ithe na nja kana nyina, kana kwĩrwo ndũkahutie mwaki ũcio nĩ ũkũhĩa. Yani mwana atuĩke athomete o thukuru, ũcio mwana ti mũthomu ona hanini. Koguo noguo tũracokera na tũteithie nginya atumia acio maroria kũrĩa magũtwara ciana na athuri acio. Na no maroria, sorry, nĩ gũtua mĩario tondũ no amagweta atumia acio. Ũyũ ũngĩ nĩ aroria single mother nĩ marutaga mbũri ĩno ya mwana. Na hau ngũroria Njenga Mũrĩega nĩ wa Njikũ kuma makutano ma Mwea, na nĩ nyendete kĩrĩra gĩkĩ mũno, asanti sana Wanjikũ. Mama wa mwana nĩ okaga kũrĩa mbũri ĩno ya hĩndĩ ĩrĩa mbũri ĩno ya gũcokia mwana mũciĩ rĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa auga atĩ single mother kana nĩ marutaga mbũri ĩno ya mwana rĩ, njugire mbũri ya mwana ĩ kũraihu mũno. Harĩ mbũri cia gũcokia mwana ihu-inĩ, he mbũri ya kumagaria mwana akĩthiĩ kũrua, he mbũri ya gũcokia mwana na mũciĩ athemberwo, he mbũri ĩrĩa ũrutire ya gwĩta athuri a rika rĩaku mere rĩrĩa ũrakinya kũruithia. Nĩyo ngwĩciria aroria kana mamawe mamawe nake rĩ, mbũri ĩno ya gũcokia mwana mũciĩ rĩ, nũ ũrĩrathĩra mwana ũyũ? Nĩ mamawe. Mamawe nĩ ũkaga akarathĩra mwana ũyũ, akamũrathĩra maũndũ mega. Ti kũmĩratha yo mbũri, nĩ kũratha mbũri na kũmũrathĩra. Kũmũrathĩra. To prophesy, kũratha. To prophesy, kũmũhe ciugo cia kĩrathimo, tondũ mama wa mũndũ nĩ wa bata mũno ũgũrani-inĩ waku na irua-inĩ rĩaku. Mama etagwo turu turu. Wauma kwĩ ma itũ. Wauma kwĩ ma itũ. Ĩ maitũ. Ũthiaga kwĩ mama. Ĩyo nĩ thakame ĩmwe nyarũme ĩ harĩa ma itũ ma Ma nĩ wa bata mũno ũgũrani-inĩ waku na kĩ na irua-inĩ rĩaku. Ũngĩmweheria maũndũ-inĩ macio maku irua-inĩ na ũgũrani, no nginya ũrĩnyitwo nĩ ndirũ. Na nderire andũ sacramenti citũ cia mũndũ cia mũgĩkũyũ nĩ igĩrĩ tu, irua na ũgũrani. Kũu nĩkuo ũrutaga mĩgiro, irumi na indo icio cierĩ. Harĩa tugaga kĩhĩ gĩtingĩgũrũka tondũ gĩtirĩ kĩraita thakame, gĩturanĩrwo na Ngai na ngomi ciao. Rĩu kĩambĩrĩrie kwĩrwo mĩgiro, kĩrwo haha nĩ thahu, ũngĩka ũguo nĩ mũgiro, ũngĩka ũguo nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi. Kĩirigĩrwo rũirigo rũrĩa rwa itugĩ iria citũ ithatũ gĩikare hau tondũ nĩ kĩarua. No gĩtaruĩte iheo nacio gĩkomaga na mbũri. Kaĩ nyũmba ya mũgĩkũyũ yarĩ na gĩtara kĩa ihĩĩ, waiguaga kĩrĩrĩ ũrĩrĩ wa mũtumia na kwĩna thingira. Nĩ ha waiguĩte atĩ ena ũrĩrĩ wa kĩhĩĩ akoma nginya na mbũri na kũu na gĩtirĩ mũgiro, gĩecembio gakĩigua thingira kũu gĩkomete kũu. Yani kĩhĩĩ kĩagĩaga bata na gĩkagĩa thogora na gĩkaingĩra gĩkĩro kĩngĩ kĩarĩkia kũrua. Atĩ itithiaga ũthoni. Na nyongere hanini hau nĩgetha tũteithie single mother. We wĩ single mother, angĩkorwo ndũrĩ mũthuri, ũmenye ciana icio ciaku nĩ ciagĩrĩirwo gũciarwo nĩ mama we na mbũri, na ciaciarwo na mbũri nĩ acihe mũhĩrĩga. Acihe mũhĩrĩga nĩwe watuĩka ithe wa ciana irĩkũ. Ũguo magongona macio mothe rĩu nĩwe ũgũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩki wa kũruta kĩ magongona macio. Ũguo we angĩkorwo wĩ single mother na ndũrĩ mũhiku, nĩ wega ciana ciaku iciarwo na mbũri nĩ mama guo, nĩ mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ, nĩgetha ituĩke ciake acirutagĩre magongona macio. Na rĩu nĩ wega harĩa tũkinyĩte, ndĩrona rĩu tũkinyĩte twaharĩrĩria, mũciari nĩ harĩrĩria, mũciari arĩka kwĩharĩrĩria, kĩhĩĩ nakĩo nĩ kĩhĩrĩte wega biũ na kĩna hinya. Rĩu matiragĩikia ndorothi, no nĩ kĩroneka kĩna hinya na nĩ kĩragĩtua mata gĩgatua nginya makamburu. Na rĩu imwana icio nĩ ciaragĩrio nĩgetha igĩthiĩ kũrĩa, na ngwĩciria ũhoro ũcio tũgakĩarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, igĩthiĩ kũrĩa itĩri-inĩ igakorwo cina ũrũme. Na mũthuri ti Mũtonyi nĩ augire, director nĩ augire nĩ ciarũmaga thano, igathiĩ kũrĩa rũĩ, igathiĩ rũĩ igethamba rũcinĩ. Nĩyo yarĩ ta cia hĩndĩ ĩyo tondũ tiagĩthecanagwo cindano. Ona thikũ ici tũraiga maũndũ ma cindano me mũndũ nĩ arue nĩgetha arue ngonde na acoke arue ũmũ, tũtharane maĩ na irua rĩa na thambĩri. Na baba witũ nĩ he rwĩmbo anyinagĩra akanjĩra magĩthiĩ kũrĩa makĩĩkĩra ũrũme, ainaga nĩ gũkĩire na nĩ gũkĩire na gwathererũka, nĩ gũkĩire na nĩ gũkĩire na gwathererũka, nĩ gũkĩire na ngagamba tubu, ngagamba tubu, nĩ gũkĩire na mũnju wambate na ũikũrũke, nĩ gũkĩire na nĩ gũkĩire na nĩ gũkĩire na gwathererũka, nĩ gũkĩire na nĩ gũkĩire na gwathererũka, nĩ gũkĩire na magondereru, magondereru, nĩ gũkĩire na magakora rũĩ rwa naihũra, nĩ gũkĩire na rũgagĩthiĩ ũguo. Nĩ kwĩihũria nĩgetha akinya harĩa harĩa arĩkinya. Ngagamba tubu, kagamba tubu, tubu wa munju wa mbate na ũikũrũke, munju wa mbate na ũikũrũke, ti kwĩihũria. Akinya harĩa ona kwĩ maigaga atĩrĩrĩ, ngeta mũrũithia ngui nĩgetha ndeme wega. Nĩ kwĩihũria. Ũteme na ũtemere anyu ya mbake, tondũ hatiarĩ ũndũ warĩ mũũru mũno ta gũthiĩ kũrua mũndũ agĩe guaya. Na hĩndĩ ĩyo andũ maruaga meroirwo nginya nĩ atumia, nĩgetha ũngĩhinga ritho ũguo ũtuĩke nĩ watuĩka kĩrũgi, ũkamenyekanaga mũndũ wĩ guaya, na ndũngĩatongoririe njama kana njamba wĩ kĩguaya. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mere kwa heri, tondũ mathaa no akĩona namo ũrĩa mathiĩte gũthiĩ. Mere kwa heri, Friday tũgakorwo haha, ũmũthĩ no kĩondo twamba. Rĩu Friday rĩ tiho rĩu kĩhĩĩ kĩrĩ gĩtemwo nĩguo tũgoka na kahiũ. Niĩ njuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka twarĩrie rũrĩrĩ rwitũ. Na athuri o rĩngĩ ndĩmũrie mũtikae gwĩtĩkĩra irua rĩa mwana wa kahĩĩ wa mũgĩkũyũ rĩthũke. Rekei tũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Na inyuĩ mama o rĩngĩ ndamwĩra, mwana oka gũkũhoya irua Mũhe kĩrathimo o kĩrĩa enakĩo onokorwo ndarĩ na kĩndũ, mwĩre athiĩ arue na ome. Mwana ũcio nĩ egũka nĩ egũthiĩ ateithio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa irathimo icio, onokorwo nyina ndakĩrĩ mũgurarĩrie kana maũndũ ta macio, nĩ agacaria mbũri anengere ithe. Indo icio indo nĩ gwethwo ciethagwo na gũtirĩ mũthĩni ũtũraga na gũtirĩ kahĩĩ ĩtakarigwo mũtwe. Onakorwo nĩ wathungura. Mũico-ĩ njuge na inyuĩ athuri arĩa mũrabanga mĩtaratara, mũbange mĩtaratara mĩega, ciana citũ iheo kĩrĩra wega. He mũndũ ũrona nyandĩkĩra message haha anjũria anjĩra ndĩmũhe namba yakwa nĩ ũndũ wa irua rĩa Kajiado County. Na nĩ wega, in fact nĩguo na mũndũ ũngĩenda kwarĩria na single mothers aya makĩrĩ kuo. Nĩguo. Kũrĩ ona mũndũ ũngĩ nake waiguo kaũndũ na nĩ ekwenda clarification. Maũndũ megiĩ kwanja irua Kajiado County ndaiga nĩ ngamini wa kũu, nĩ niĩ patron wa kũu na niĩ ti niĩ ndabanagia irua ya Kajiado County. Mũngĩenda mũthuri ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire maũndũ macio etagwo Irũngũ wa Mwangi, na ndamũria njĩra no heane namba yake nĩ 0722 286 701. Etagwo Irũngũ wa Mwangi 0722 286 701. Ũcio nĩwe chairman wa mwaki wa harĩa ha Macurie. Macurie na nĩguo mwaki wakwa mũthuri tũhete gĩtĩo mũno. Na niĩ thĩinĩ wa Kajiado County ndĩ ngamini. Athuri acio a kĩama maruithagĩria harĩa nĩo niĩ hetũkĩtie. No we angĩkorwo ndũgũkenda gũtwarĩra ciana ciaku athuri, angĩkorwo nĩ kanitha ũgũtwara no wega, tondũ kũrĩ o kanitha andũ marakĩbanga na mageka maũndũ ta macio. No ithuĩ tũrĩ athuri tũngiuga ciana cia athuri ithiĩ ikaruĩre kĩama-inĩ nĩgetha irue ũmũ na irue ngonde. Ngĩthiĩ kũrĩkia njoke njuge mwĩtĩkĩre kũhoera bũrũri witũ na ciana citũ, na nĩgetha athuri mendane, athuri matigakorwo mena ngucanio, na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Thai thathaiya Ngai, thai thai thathaiya Ngai, thai. Na niĩ ndacokia ngatho na no nĩ kwamba twamba kĩondo na nyambe hoyane pore kũrĩ athuri a Mpeketoni, athuri a kĩama nĩ matigĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwarimũ Mbũgu wa Mũtegi. Pole. Nĩ ndatũmĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kariũki wa Kĩmani. Nĩ maratigirwo nĩwe tũmahe pore na ngeithie mũthuri ũgwĩtwo pastor, tũmwĩtaga Pastor Kanyarĩ. Nĩ mũgwetaga mũno nĩ wa Karagita. No kamene ĩyo nĩ ngoka kũmenya harĩa ikaraga. Pastor Kanyarĩ nĩ wa kũrĩa Karagita. Na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Mũcemi Sonko nake no ndamũĩthio rĩ. Njuge namba yakwa heanaga mũndũ atũme message. Tondũ namba yakwa ĩhũragwo nĩ andũ nginya mũrĩmo na andũ aingĩ, koguo ũngĩhũra ũtinde ũkĩhũra rĩ no wage no wone ta ndĩ mũtũrĩku tondũ ndiroya. Wa kerĩ ona ndiendaga kũheana kĩrĩra thimũ-inĩ tondũ gĩtingĩhĩa. Mũndũ nĩ oke obici kana anyandĩkĩre ndĩmwĩre irua rĩu rĩgakorwo kũna na kũna, ndĩmũhe namba yaku. Namba yakwa nĩ 0722 952697 0722 952697. Tũma message, tiga kũhũra tondũ ndikuoya. Na ndoya no ngorwo itarĩ na wĩra ũngĩ. Ingĩkorwo itarĩ na wĩra ũngĩ niĩ nĩ nguoya. No akorwo ndĩ na wĩra ũngĩ ndikuoya. Andĩka message na nĩ ĩgũkinya. Tũragĩthio na andũ a Nanyuki, a Kayuni, au nĩ andũ aingĩ mũno nĩ matwĩroreire na nĩ marenda mũno kũneana ciana kũrĩ athuri. Rehei ciana kũrĩ athuri, tũhei hĩ tũmũrehere anake arũngarũ. Anake mwana ke itimũ mwana kengo. Tũkakũnengera mwana onayo tũrĩ ũtũinaga. To athuri matingĩte mũthuri wa mĩaka 70 ũmũreheire kĩhĩrĩ arona tarĩ kĩrĩa gĩake agũkĩrora wega. Rekei tũtige kũnengera mũirĩtu wa wĩra ciana cithiĩ cikarue. Cithiĩ cikaruithagio nĩ mũndũ ũtoĩ nũ. Na athuri ti ithuĩ tũruithagia ciana tũkoya kahiũ tũkĩruithagia. Kũrĩ andũ maroria mũruithagia atĩa? Aca, nĩ mandagĩtarĩ tũheagwo nĩ thirikari na twendaga mandagĩtarĩ a Gĩkũyũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ tũroraga irua rĩu rĩaruithio nũ. Tondũ ũngĩgĩthiĩ tena ũkĩoe ndagĩtarĩ ũngĩ ũtaruaga nake nĩ aruithia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũramwĩra mũrehe ciana, tũramwĩra mũrehe ciana nĩguo cirue, ciruithio nĩ mũndũ ũĩ ũndũire witũ. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga no kuga nguga atĩrĩrĩ, hau hangĩ twakinyia no mbere twatindĩka tũgoka kũrĩkia hingo ĩyo ĩngĩ nĩtũgoka tũtwarithie. Rĩu haha nĩho ũhoro rĩu ũrĩ atĩ kĩhĩ kĩu rĩrĩa gĩatemwo thakame ĩyo yaitĩka nĩ hingo manyitana na ngomi ciao, na ngomi ciao kĩrathimo ona kĩrumi nĩ kĩambĩrĩria nĩ hingo gĩkwanjia kũmwandama. He ũranjĩrire ahikirie mũtumia, na mũtumia ũcio akĩmũhikia na akĩmũhikia na akĩmũgurarĩria. Mũtumia ũcio amũhikirie ena kana ka mĩeri 8, kahĩ ka mĩeri 8. No rĩrĩa kĩhĩ kĩu kĩaruire, makĩanjia kũhĩtania na gĩkĩanjia kũria nyina, ũũ nama nĩ baba witũ ũyũ kweri? Ĩni, tondũ ndagĩciarire na mbũri. Nĩũkuona rĩu, tondũ ngomi cia ĩni cia kũrĩa kiumĩte. No kĩra atĩrĩrĩ, mwana wa wahikia mũtumia wĩna mwana rĩ, ũka ũciare mwana ũcio na mbũri, tondũ waga kũmũciara rĩ, arĩa mariugaga mwana witũ athire na kũrĩa, mwana witũ wĩna gũkũ mwĩ muto, mwana witũ wĩna gũkũ. Koguo mwana ũcio nĩ aretio nĩ andũ na kũndũ kũngĩ, na kuo kũrĩa athire rĩ, ndarĩerwo karibu ũka. Na nĩ mbũri athĩnjĩrwo ngoima, wĩte mũhĩrĩga uge atĩrĩrĩ, mũhĩrĩga-inĩ witũ nĩ kwaingĩra mwana ũngĩ. No rĩu nĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Nyaga, mũmenye ũguo. Ũyũ twathĩnja mbũri ĩno tũmũciare na mbũri. Koguo mwana ũyũ rĩ, angĩaga gwĩka ũguo acuhaga ũũ, arĩa nĩ maramwĩta. Nĩ tũkarikĩra mũno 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 mũno. Thai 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 thai, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Ciũria nĩ nyingĩ, no icio tũgacicokia kũrĩ ũhoro wa kũruithio nĩ ngoma. Ũkũyũ arauga mwana wakwa kwagĩire complication tũkĩaga kũmũruithia ena mĩaka 3, haha ngwĩka atĩa? Kũyũ ũrauga mwana anyitirwo nĩ zip wa mĩaka 5, ũũ nake rĩu nyingĩ tũgwĩka atĩa? He ũrauga good morning, for staying in America so long, I had to make sure that my son was circumcised on the 7th day. But when I came back home, now I'm wondering what to do. Tũgwĩka, and we are coming back home this holidays. Macio mothe nĩ mo rĩu tũkarĩrĩria kuma mũthenya kũbomoraici rĩu ũhoro ũcio kũu mũrĩmo maruaga mena mega mũgwanja. Macio nĩ tũkarĩrĩria. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Asanti sana nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno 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 me mĩtambo-inĩ, ndingĩhota kũmũgweta inyuothe, no nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Tũcemanie haha o mũthenya wa Friday nyingĩ rĩngĩ. Rĩu kumanagia na haha rĩ, nĩguo athuri magoka na tũhiũ tũranie atemwo rĩ, atemwo atheka, atemwo atheka, kana atemwo athamia kanua, athamia kanua, kana akiona mũruithi ora. Mũtindie thayũ ũngĩra ũrĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na andũ mũtware mwena ũrĩa ũngĩ nake kũrĩa mũthuri ti Njoroge e standby harĩa metha-inĩ ya mohoro atũtware matũra kũndũ gũtiganĩte. Mũthuri nĩwe wĩkuo. Ona ũtanamba gũthiĩ rĩ, na nĩ njũĩ mathaa nĩ mathiu mũno rĩ, ndireciria kĩhĩ kĩa rĩu no gĩthiĩ gĩkarume mũruithi akĩmwĩte ngui, gĩkwaria nake kĩmũikia kanyamũ. Cia thikũ ici ra, cia thikũ ici ona igũkĩoya nginya kĩrĩa selfie. Ona nĩgũtwarĩra mũruithia ĩmũhe gabũri kana ĩmũhenererie nĩgetha ndĩkanaigue ruo. Icio nĩtũkarĩrĩria, nĩngakorwo njetereire kiumia gĩũkĩte nginya tũkinyanĩrie, no kinya mbere ndore mwananchi macinani. He kĩmwe o tũgĩthiaga ĩ, ndĩraheirwo ũhoro wakĩo gĩakorirwo gĩtwarithia maithikiri, atĩ kĩoire gaikia gĩkĩhana ũguo. Athuri makĩũrania ĩũ no mũteme kweri ũyũ ũyũ. Nĩndĩrĩkwĩra karũgano kangĩ tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ nyambe ndore mwananchi kũrĩa macinani, na maya nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩa thaa 5 icio ima tabarĩra ya Kĩmũrĩ no mũthĩ mekũraga ũhoro wa irua. President William Ruto nĩ arahinyĩrĩria mabũrũri mothe ma thĩ methe kĩhonia kĩa moritũ matiganĩte marĩa magũmĩire mabũrũri. Akiaria arĩ mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa America, President Ruto augĩte atĩ mũngano wa thĩ yothe nĩ ũremetwo nĩ kũng'ethanĩra na mogarũrũku ma rĩera marĩa marathiĩ na mbere na kũiga mĩtũrĩre ya andũ hatĩka-inĩ. Oho President Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ mabũrũri marĩa matongu matikoretwo makĩnyitĩrĩra marĩa mathĩni ũrĩa kũbatiĩ. The declaration laid a strong emphasis on the reform of the global financial architecture and called for debt restructuring, including extension of debt tenure and 10-year grace period to provide the fiscal space needed for countries to attend to the SDGs and climate action agendas. We also called for additional concessional financing and the issuance of new SDRs, and equally critically, a just risk assessment and credit rating system that eliminates unjust and arbitrary. Na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga Nĩ yambĩrĩirie kwambĩka mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na maumĩrĩra ma mbura ya El Nino ĩrĩa ĩratanywo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mweri ũkĩte wa 10. Obitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Kirinyaga Veronica Waweru augĩte atĩ mĩbango na mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na hathara ĩrĩa ĩngiumana na mbura ĩno nĩ mĩambĩke ĩrĩ hamwe na gwĩkĩra karabati, kwenja mĩtaro na gũthondeka ciara cia gĩko. We are cleaning up all our towns in preparation to El Nino, making sure that we have mapped all the areas that are prone to El Nino and doing mitigations and interventions required so that we are not caught up by any eventualities. Shida ingine pia ni kuamua mabarabara yote ile ambayo inaweza kuwa inafungana iwe kwamba itakuwa nzuri. Sasa hata ile mafuriko ikija, lengo iwe maji yote inapelekwa inapitia mpare mzuri. Kwanza nirudisha shukrani kwa serikali. Leo wameanza mikakati ya kutengeneza ma drainage, mitaro yote ya kutupa maji, sababu tuko na hofu sana tukisikia kuna kuja El Nino, ile mvua zinakujaga kidogo kidogo, tunaonaga vile zinaletaga madhara. Kwa hivyo tunashukuru kwa serikali na tunaomba ifanye haraka iwezekanavyo, sababu mvua imebakisha wiki 2. Atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Busia rĩu maragũra maguta ma betũrũ bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Uganda. Atwarithia rĩu marauga atĩ rita ĩmwe ya maguta nĩ ciringi 215 gũkũ bũrũri mwena wa Kenya, no makĩra mũhaka kũingĩra Uganda makagũra maguta macio na ciringi 205 harĩ o rita. Marauga atĩ matirĩ na wĩki tiga kuongerera thogora wa ũkuui, ona magĩra maguta Uganda no marorĩrwo nĩ mathaa. Unapata ya mafuta inapita hapa ikienda Uganda, lakini hapa tunanunua kwa shilingi 215 na ile hali Uganda wanauza kwa shilingi 205. Saa jana tuliketi na washikadau wote wa katika industry ya bodaboda tukaafikiana ya kwamba tunaenda kupandisha nauli yetu kwa wale wateja wetu ambao huwa tunawabeba. Town service tunaiweka kwa shilingi 100 kutoka kwa shilingi 50 kwa sababu mafuta bei iko juu. Bodaboda tumeshindwa kupeleka watoto shule kwa sababu hali ya uchumi. Ile pesa tukipata inaishia kwa mafuta. Unaweka mafuta 400 unapata shilingi 500. Unataka kulipa watu credit, unataka kulipa mdozi, na unataka watu wako wakule. Ulipe nyumba na kila kitu. Haya mambo yametuchosha. Serikali itusikize, kama inaweza tusaidie shukisha mafuta, la sivyo sisi pia kama distance ya 100 itakuwa 200. 50 ni 100. 250 ni 500. Sasa hatuelewi, wengine wetu tunalalamika sana. Kwa nini mafuta inapita Kenya ikiingia Uganda? Na sisi mafuta tunanunua bei kali na Waganda huko. Na ucio niguo muthia wa mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa 5. Mohoro mangi na njira ndaya kumamukira ona ciehanda thaa 7 cia mĩaraho, na nĩ ngũkorwo nawe hĩndĩ ĩyo ngakũria na gĩtĩo cemania hĩndĩ ĩyo rĩtwa rĩakwa.